rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩra ũgeni ũtagacokwo. Oi baba witũ nĩethirĩire mairĩria. Baba witũ oi ma nĩtũrakwendete, no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga, thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Kugeria gwĩcirikana imandaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ. Githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba, bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo. Ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩ muoyo, nĩ kũraya baba wandutire kũraya. Baba witũ oi ma nĩtũrakwendete, no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga, thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Ingĩkuona mũte baba nĩ ũreri waku, maitũ njiara twamũrekereirio nĩ thĩna. Kuonga nĩ ndokire na makai memerĩ, gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie. Mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko, baba witũ oi wa Ngai ndũrĩ cira. Baba witũ oi ma nĩtũrakwendete, no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga, thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe, kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩ ũgatũtiga. No nĩtũkũria Mũrungu mwega tũteithie, atũhe mĩaka ta yaku baba witũ, tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ, tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania. Baba witũ oi ma nĩtũrakwendete, no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga, thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Baba witũ oi ma nĩtũrakwendete, no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga, thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka, ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma. Ndikona baba witũ mũnjiari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩra ũgeni ũtagacokwo. Oi baba witũ nĩethirĩire mairĩria. Baba witũ oi ma nĩtũrakwendete, no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga, thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Kugeria gwĩcirikana imandaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ. Githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba, bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo. Ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩ muoyo, nĩ kũraya baba wandutire
ureri waku maitwa njiara twamurekereirie one thina kuonga ni ndokire na makai memeri guthoma ngithoma baba ndwandekereirie mwana uri mureri baba ndariaga giko baba witu ui wa Ngai nduri cira baba witu ui mani turakwendete no indi Ngai arakwenda muno makiria korwo ni ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩo gatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka teo yaku baba witũ tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania baba witũ ũi ma nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania baba witũ ũi ma nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma ndikona baba witũ mũnjiari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩ rogeni ũtagacokwo woi baba witũ nĩethirĩire maithĩria baba witũ ũi ma nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania kũgeria gwĩciria kana imandaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩ muoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya baba witũ ũi ma nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania ingĩkuona mũte baba nĩ ũreri waku maitwa njiara twamurekereirie one thĩna kuonga nĩ ndokire na makai memeri guthoma ngithoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ ũi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ ũi ma nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩo gatũtiga
no nitukuria Mulungu mwega tuteithie atuhe miaka ta yaku baba witu tukona ciana nginyagia cia ciana citu tuture thino nginyagia tukaigania baba witu uima niturakwendete no indi Ngai arakwenda muno makiria korwo ni ithuĩ tũraragia nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania baba witũ ũima nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũraragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Mwathani arogocwo Mwathani akumio thengiũ mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũrera andũ arĩa me harĩa makwĩrĩrie nĩgetha twambĩrĩrie igongona rĩrĩ twĩ hamwe na Ngai nĩ egũtũrathima. Kwa sababu ya wakati na muda ninafikiri kwamba tutajaribu kufanya hii service hapa kwa haraka sana nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa gũthiĩ kũrĩa mũciĩ. Wale watu wamekuja kwa sababu ya Gadson Geshimo, karibuni sana. Mmefika mahali ambapo ulikuwa nakuja na nitumwirite karibuni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Njoro. Tunapoanza nataka kumpa kwanza transport manager kama na tangazo angetangaza atutangazie ili nikimpatia nafasi mchungaji atuombee, akituombea tutazame mwili, akitutazama mwili ni kuondoka. Kwa hivyo TM ako wapi? Mama Mark, kama kuna tangazo yote ya usafirishaji. Habari zenu? Tuko na tangazo tukitoka hapa. Kila mtu atarudi kwa gari yenye alikuwa. Kama hauna gari, simame tu hapo. Tutakuwa pamoja, sawa? Mwenye ana gari asimame hapo, asiende, akae hapo anione. Na huyu, si ndio? Tuko pamoja. Kwa hivyo tukishamaliza kutazama mwili, kama huna gari, utasimama pale nje ya gate na tutasema mahali utasimama. Wenye watakuwa na magari zao wataingia kwa ile gari ulikuwa. Mwathani arogocwo. Amen. Family gani na hinya na muyomereria. Tuwaleke kwa mchungaji James. Tutaomba kwanza marafiki. Marafiki kwanza tutazame mwili. Na ukitazama mwili usiondoke wewe kama marafiki.
si umekuja kusupport hii familia. Ile ndio kila kunyita family no. Aria mekorwo ni hinya. Oguo tukone mwere uthie. We uraigwa ina andu ukiteithia urugame oro ha nigetha family marigia ri tote kumanyitirira tukibatwaraga ngari-ini. Na weka uguo Ngai witu ni aguturathima. Kwa hivyo namkaribisha mchungaji James aweze kutuombea. Akisha tuombea tuanze kutazama mwili, na najua tukiomba tutapata nguvu familia, marafiki na wote ambao tumekuja. Karibu mchungaji. Tuamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, asubuhi ya siku ya leo tukushukuru na tukuinua sana. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa sababu ya nafasi hiyo. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru na tunakuinua. Jehova, ulijua siku hii. Bwana, tunaomba amani yako kwa jamii. Wewe uwezaye kufariji zaidi ya mwanadamu. Toba Bwana, ukapenye katika mioyo yao na ukawape utulivu katika jina la Yesu. Tunapoendelea na shughuli hiyo, tuomba neema yako na amani yako iandamane nasi hata katika ibada ya siku ya leo, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Uhimidiwe na utukuzwe, hakuna kama wewe. Kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi tumeomba tukishukuru. Amen. Kwa hivyo nafikiri tutapita njia hii. Tukagera haho guo na toga tuambire na arata. Family ndio watakuwa wa mwisho ili tuweze kuwashikilia katika jina la Yesu Kristo. Kanisa tutaendelea na wimbo kusifu Mungu wetu, kwa sababu kukiwa shida ama furaha jina la Mungu lazima lisifiwe. Uliwe uongozwe na wimbo na kanisa. Tufuate laini nzuri. Damu yake Yesu, Watoto kanya tu hapo kando. wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Fanya laini pande hii. Uwe na laini moja nzuri hapo. Damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama. Yangu ni ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Yesu nasimama, Pita huko. Pitani huko. Marafiki wale bado waingie. Haya, sasa ni familia. Tulete familia sasa. Make sure umeshika mtu kuleta. Marafiki tusimame na familia.
gĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ wũi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ wũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria koguo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ wũi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩo gatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka ta yaku baba witũ tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania baba witũ wũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria koguo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ wũi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania baba witũ wũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria koguo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ wũi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma ndikona baba witũ mũnjiari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩra ũgeni ũtagacokwo wũi baba witũ nĩethiĩrĩire mairĩria baba witũ wũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria koguo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ wũi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania kũgeria gwĩciria itanaima ndaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩ muoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya baba witũ wũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria koguo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ wũi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania ingĩkuna mũte baba nĩ ũreri waku maitũ njiara twamũrekereirie one thĩna kuonga nĩ ndokire na matai memeri gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ wũi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ wũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria koguo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ wũi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩo gatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka ta yaku baba witũ tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ
tuegeza umwili kwa gari otorato utangathirwo mundu wina ngari yake thiatonye ngari-ini we otari rugame haria gate-ini wona nyina wa maki kana wanyona no tuguteithania tupe gari nafasi Vitu mama kwega kuraga Gina wega kaya dano tugasemania Gukira ngaigua maithori makwa maiteka Ndahura mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma Ndikona baba witũ mũciari rĩngĩ Nĩarĩkĩtie gwĩthiĩra ũgeni ũtagacokwo Ũi baba witũ nĩethirĩire maithĩria Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga Wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Ũi baba witũ mama kwega kuraga Gina wega Ngai enda no tũgacemania Kugeria gwĩciria kana imandaya maitũ Maitũ na baba matanonana ndarĩkũ Ithe ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba Bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo Ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩ muoyo Nĩ kũraya baba wandutire kũraya Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga Wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Ũi baba witũ mama kwega kuraga Gina wega Ngai enda no tũgacemania Ingĩkuona mũte baba nĩ ũreri waku Maitũ njiara twamũrekereirie one thĩna Kuonga nĩndokire na makai memeri Gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie Mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko Baba witũ ũi wa Ngai ndũrĩ cira Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga Wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Ũi baba witũ mama kwega kuraga Gina wega Ngai enda no tũgacemania Tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe Kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩ ũgatũtiga No nĩtũkũria Mũrungu mwega tũteithie Atũhe mĩaka ta yaku baba witũ Tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ Tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga Wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Ũi baba witũ mama kwega kuraga Gina wega Ngai enda no tũgacemania Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga Wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Ũi baba witũ mama kwega kuraga Gina wega Ngai enda no tũgacemania Gukira ngaigua maithori makwa maiteka Ndahura mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma Ndikona
kuona baba witũ mũciari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩra ũgeni ũtagacokwo. Oi baba witũ nĩethirĩire maithĩria. Baba witũ oi ma nĩtũrakwendete, no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga, thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Kũgeria gwĩciria kana imandaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ. Githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba, bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo. Ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩ muoyo, nĩ kũraya baba wandutire kũraya. Baba witũ oi ma nĩtũrakwendete, no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga, thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Ingĩkuona mũte baba nĩ ũreri waku, maitũ angĩara twamũrekereirio nĩ thĩna. Kuonga nĩ ndokire na makai memerĩ, gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie. Mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko, baba witũ oi wa Ngai ndũrĩ cira. Baba witũ oi ma nĩtũrakwendete, no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga, thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe, kana twĩcokie nĩ ũguo thiĩte ũgatũtiga. No nĩtũkũria Mũrungu mwega tũteithie, atũhe mĩaka ta yaku baba witũ, tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ, tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania. Baba witũ oi ma nĩtũrakwendete, no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga, thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Baba witũ oi ma nĩtũrakwendete, no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga, thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka, ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma. Ndikona baba witũ mũciari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩra ũgeni ũtagacokwo. Oi baba witũ nĩethirĩire maithĩria. Baba witũ oi ma nĩtũrakwendete, no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga, thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Kũgeria gwĩciria kana imandaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ. Githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba, bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo.
Ngoria ndoimire atia no muthi uyu ndamuoyo ni kuraya baba wandutire kuraya baba witu uima ni turakwendete no indi Ngai arakwenda muno makiria korwo ni ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Ni ureri waku maitũ anjiara twamũrekereirio nĩ thĩna kuonga nĩ ndokire na makai memeri gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ woi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ woi ma nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo thiĩte ũgatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka teo yaku baba witũ tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma ndikona baba witũ mũnjiari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩra ũgeni ũtagacokwo woi baba witũ nĩethiĩrĩire mairĩria baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Kũgeria gwĩciria itanaima ndaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ ithe ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo ngoria ndoimire atia no muthi ũyũ ndamuoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Nĩ ũreri waku maitũ anjiara twamũrekereirio nĩ thĩna
kuonga nindokire na makai memeri guthoma ngithoma baba ndwatekereirie mwana uri mureri baba ndariaga giko baba witu ui wa Ngai nduri cira baba witu ui mani turakwendete no indi Ngai arakwenda muno makiria koguo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo thiĩte ũgatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka teo yaku baba witũ tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria koguo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria koguo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma ndikona baba witũ mũciari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩ rogeni ũtagacokwo oi baba witũ nĩethirĩire maithĩria baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria koguo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania kũgeria gwĩciria itanaima ndaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ ithe ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndamuoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria koguo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania ingĩkuona mũte baba nĩ ũreri waku maitũ njiara twamũrekereirie one thĩna kuonga nĩndokire na makai memeri guthoma ngĩthoma baba ndwatekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ ũi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria koguo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo thiĩte ũgatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka teo yaku baba
cia ciana citũ tũtũre thĩna nginyagia tũkaigania. Baba witũ ũima nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Baba witũ ũima nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma. Ndikona baba witũ mũnjiari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩ rogeni ũtagacokwo. Oi baba witũ nĩethirĩire mairĩria. Baba witũ ũima nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Kũgeria gwĩcirikana imandaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ. Githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo. Ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩ muoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya. Baba witũ ũima nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Ingĩkuona mũte baba nĩ ũreri waku maitũ anjiara twamũrekereirio nĩ thĩna. Kuonga nĩndokire na makai memerĩ gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie. Mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko. Baba witũ ũi wa Ngai ndũrĩ cira. Baba witũ ũima nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Tũtingĩcokia nĩũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩũguo gĩtĩ ũgatũtiga. No nĩtũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka ta yaku baba witũ. Tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ tũtũre thĩna nginyagia tũkaigania. Baba witũ ũima nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Baba witũ ũima nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria.
maithori makwa maiteka ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma ndikona baba witũ mũciari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩra ũgeni ũtagacokwo ũi baba witũ nĩethirĩire maithĩria baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ ũi baba witũ mama kwega kuraga nyina wega Ngai enda no tũgacemania kugeria gwĩcirikana imandaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ ithe ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumu tarĩ ũgĩ na menyo ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩmuoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ ũi baba witũ mama kwega kuraga nyina wega Ngai enda no tũgacemania nĩ ũreri waku maitũ anjiara twamũrekereirie one thĩna kuonga nĩ ndokire na makai memerĩ gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ ũi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ ũi baba witũ mama kwega kuraga nyina wega Ngai enda no tũgacemania tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩ ũgatũtiga no nĩtũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka teo yaku baba witũ tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ ũi baba witũ mama kwega kuraga nyina wega Ngai enda no tũgacemania baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ ũi baba witũ mama kwega kuraga nyina wega Ngai enda no tũgacemania gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma ndikona baba witũ mũciari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩra ũgeni ũtagacokwo ũi baba witũ nĩethirĩire maithĩria baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ ũi baba witũ mama kwega kuraga nyina wega Ngai enda no tũgacemania kugeria gwĩcirikana imandaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ ithe ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ
tari ugi na menyo nguria ndoimire atia no muthi uyu ndi muoyo ni kuraya baba wandutire kuraya baba witu uima ni turakwendete no indi Ngai arakwenda muno makiria korwo ni ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Ni ureri waku maitũ anjiara twamũrekereirie one thĩna kuonga nĩ ndokire na makai memeri gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ wũi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ wũi ma nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩ ũgatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka ta yaku baba witũ tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai kũgeria gwĩciria ndarĩkũ githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ noya baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wega Ngai enda no tũgacemania. Nĩ ũreri waku maitũ ũrekereirie one thĩna kuonga nĩ ndokire gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba ndũrĩ cira baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩ ũgatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka ta yaku baba witũ
cia ciana citũ tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania. Baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai araroragia nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka ora bisheno andũ aitũ ĩkarega kuma hĩndĩ agacokwo. Oi baba witũ baba witũ ũima nĩ tũrakwendete arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Kugeria gwĩciria itanaima ndaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ. Githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo. Ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩ muoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya. Baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Nĩ ũreri waku maitũ anjiara twamũrekereirio nĩ thĩna kuonga nĩ ndokire na makai memeri gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko. Baba witũ ũi wa Ngai ndũrĩ cira. Baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩ ũgatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka teo yaku baba witũ tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania. Baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkwanage kaingĩ. Oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania.
ngaigua maithori makwa maitĩka ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma ndikona baba witũ mũciari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩ rogeni ũtagacokwo ũi baba witũ nĩethirĩire maithĩria baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ ũi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania kũgeria gwĩciria itanaima ndaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩmuoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ ũi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania nĩ ũreri waku maitũ njiara twamũrekereirio nĩ thĩna kuonga nĩ ndokire na makai memerĩ gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ ũi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ ũi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩ ũgatũtiga no nĩtũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka teo yaku baba witũ tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ ũi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ ũi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma ndikona baba witũ mũciari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩ rogeni ũtagacokwo ũi baba witũ nĩethirĩire maithĩria baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ ũi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania kũgeria gwĩciria itanaima ndaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ githĩ
ndiatoire muthirimo-ini wa baba bururi uri ndumo tari ugi na menyo nguria ndoimire atia no muthi uyu ndi muoyo ni kuraya baba wandutire kuraya baba witu uima ni turakwendete no indi Ngai arakwenda muno makiria korwo ni ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Ingĩkuona mũte baba nĩ ũreri waku maitũ njiara twamũrekereirio nĩ thĩna kuonga nĩ ndokire na makai memeri gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ woi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ woi ma nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo thiĩte ũgatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka teo yaku baba witũ tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma ndikona baba witũ mũnjiari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩ rogeni ũtagacokwo woi baba witũ nĩethirĩire mailĩria baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Ngũgeria gwĩcirikana imandaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ githĩ ndiatũire mũthirimo-ini wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo nguria ndoimire atia no mũthĩ ũyũ ndi muoyo nĩ kuraya baba wandutire kuraya baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no Uliza Ashas ambaye unamwona karibu na
maitwa njiara twamurekereirio nĩ thĩna kuonga nĩ ndokire na makai memeri gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ wũi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ wũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩ ũgatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka teo yaku baba witũ tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania baba witũ wũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania baba witũ wũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma ndikona baba witũ mũnjiari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩra ũgeni ũtagacokwo woi baba witũ nĩethirĩire mairĩria baba witũ woi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania kũgeria gwĩciria kana imandaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩ muoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya baba witũ wũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania ingĩkuona mũte baba nĩ ũreri waku maitwa njiara twamũrekereirio nĩ thĩna kuonga nĩ ndokire na makai memeri gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ wũi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ wũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanage kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩ ũgatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũte
kuraga Thiena wega Ngai enda no tugacemania Ngaigua maithori makwa maiteka Ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma Ndĩndĩkona baba witũ mũciari rĩngĩ Nĩarĩkĩtie gwĩthiĩ rogeni ũtagacokwo Ũi baba witũ nĩethirĩire mairĩria Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga Oi baba witũ mama kwega kuraga Thiena wega Ngai enda no tugacemania Ngũgeria gwĩcirikana imandaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ Githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba Bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo Ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ muoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga Ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Ũi baba witũ mama kwega kuraga Thiena wega Ngai enda no tũgacemania Maitwanjira twamurekereirio nĩ thĩna Kuonga nĩndokire na makai memeri Gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie Mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko Baba witũ ũi wa Ngai ndũrĩ cira Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga Ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Oi baba witũ mama kwega kuraga Thiena wega Ngai enda no tũgacemania Tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe Kana twĩcokie nĩ ũguo thiĩte ũgatũtiga No nĩtũkũria Mũrungu mwega tũteithie Atũhe mĩaka teo yaku baba witũ Tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ Tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga Ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Oi baba witũ mama kwega kuraga Thiena wega Ngai enda no tũgacemania Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga Ũikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Oi baba witũ mama kwega kuraga Thiena wega Ngai enda no tũgacemania Gũkira ngaigua maithori makwa maiteka Ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma Ndĩndĩkona baba witũ mũciari rĩngĩ Nĩarĩkĩtie gwĩthiĩ rogeni ũtagacokwo Ũi baba witũ nĩethirĩire mairĩria Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga Ũikare na ithuĩ na rĩtũ
imandaya maito na baba matanona na ndareko ithe ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩ muoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Maitwa njiara twamũrekereirio nĩ thĩna kuonga nĩ ndokire na makai memeri gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ ũi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ ũi ma nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩ ũgatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka ta yaku baba witũ tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma ndikona baba witũ mũnjiari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩra ũgeni ũtagacokwo oi baba witũ nĩethiĩrĩire mairĩria baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Kũgeria gwĩciria kana imandaya maitũ na baba matanona na ndarĩko ithe ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩ muoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania.
twamurekereirio ne thina kuonga nĩ ndokire na makai memeri guthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ wũi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ wũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩ ũgatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie atũhe mĩaka teo yaku baba witũ tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania baba witũ ũima nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania baba witũ ũima nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma ndĩndĩkona baba witũ mũnjiari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩ rogeni ũtagacokwo woi baba witũ nĩethirĩire mairĩria baba witũ ũima nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania kũgeria gwĩciria kana imandaya maitũ na baba matanonana ndarĩkũ githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩmuoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya baba witũ ũima nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania ingĩkuona mũte baba nĩ ũreri waku maitũ anjiara twamũrekereirio nĩ thĩna kuonga nĩ ndokire na makai memeri guthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko baba witũ wũi wa Ngai ndũrĩ cira baba witũ wũi ma nĩtũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga ũikare na ithuĩ na rĩtũkwanange kaingĩ woi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩ ũgatũtiga no nĩ tũkũria Mũrungu mwega tũteithie
kuraga Yena wega kaya dano tugacemania Gukira kaigua maithori makwa maiteka Ndahura mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma Ndikona baba witũ mũciari rĩngĩ Nĩarĩkĩtie gwĩthiĩ rogeni ũtagacokwo Ũi baba witũ nĩethirĩire maithĩria Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No hĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga Wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Ũi baba witũ mama kwega kuraga Yena wega Ngai enda no tũgacemania Kũgeria gwĩcirikana imandaya maitũ Maitũ na baba matanonana ndarĩkũ Githĩ ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba Bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo Ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩ muoyo Nĩ kũraya baba wandutire kũraya Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No hĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga Wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Ũi baba witũ mama kwega kuraga Yena wega Ngai enda no tũgacemania Ingĩkuona mũte baba nĩ ũreri waku Maitũ njiara twamũrekereirio nĩ thĩna Kuonga nĩ ndokire na makai memeri Gũthoma ngĩthoma baba ndwandekereirie Mwana ũrĩ mũreri baba ndarĩaga gĩko Baba witũ ũi wa Ngai ndũrĩ cira Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No hĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga Wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Ũi baba witũ mama kwega kuraga Yena wega Ngai enda no tũgacemania Tũtingĩcokia nĩ ũguo tũratũire nawe Kana twĩcokie nĩ ũguo gĩtĩo gatũtiga No nĩtũkũria Mũrungu mwega tũteithie Atũhe mĩaka teo yaku baba witũ Tũkona ciana nginyagia cia ciana citũ Tũtũre thĩno nginyagia tũkaigania Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No hĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga Wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Ũi baba witũ mama kwega kuraga Yena wega Ngai enda no tũgacemania Baba witũ ũi ma nĩtũrakwendete No hĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria Korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩũngĩikaranga Wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ Ũi baba witũ mama kwega kuraga Yena wega Ngai enda no tũgacemania Yeah, the driver wasukumie.
ndaya maito na baba matanona na ndareko ithe ndiatũire mũthirimo-inĩ wa baba bũrũri ũrĩ ndumo tarĩ ũgĩ na menyo ngũria ndoimire atĩa no mũthĩ ũyũ ndĩ muoyo nĩ kũraya baba wandutire kũraya baba witũ ũima nĩ tũrakwendete no ĩndĩ Ngai arakwenda mũno makĩria korwo nĩ ithuĩ tũroragio nĩ ũngĩikaranga wĩikare na ithuĩ na rĩtũkuonage kaingĩ oi baba witũ mama kwega kuraga thiĩ na wega Ngai enda no tũgacemania. Ingĩkuona mũte baba nĩ ũreri waku maitũ anjiara twamũrekereirio nĩ thĩna kuonga nĩ ndokire na makai memeri. Wagĩtinda ũkĩringa yake ĩtarĩ kĩnyita aya wale wako na maua halo wale wako na maua jipangeni hivyo ngoja DJ kidogo ondokee gari. Watoto John mbele. Kujeni hapa mbele hivi. Ndio video iwachukue vizuri na mko smart sana. Wanadada mtaenda nyuma yao ama mtakuja mbele? Sawa. Haya DJ weka. Tujitie nguvu toke tukeinaga. O baba nĩ aramenyete ũguo. Guka nĩ aramenyete ũguo. Aya angĩ tũteithanie na ithuĩ kũina tũkĩmenyaga tũtirĩ ũtũũro wa thĩ ĩno. Nĩ ma noguo. Aya kujeni pole pole. Ngojeni hawa wako nyuma. Aleangi moragia. Kwa heshima ya Gadi kwa sababu ametuita situsimame anapoletwa tu tukimbaga huo wimbo. Kwa sababu ndiye mgeni wetu wa heshima, si ndio? Ndio mgeni wetu. Yaani ninaona wewe kwa Atiero kwa gari na kuna otoyo. Kaona shangai. Makia kwake utire na vina. Onae kwake utire tekoro anayo tekoro abuoyo. Tekione irale Toma coffee. Ay. Vamos a tomar coffee tú. Tukiura makofi eni
baba arakimenyete uguo ni aramenyete ngora tarikuo no nada siangari obo twala toimera wakina ohage ojire atina onage ohage ojire yotora tuendelea familia tuketi chini ndio tukinagoka ora au tukikaraga thĩ. Thank you muno. Basi kwa heshima, asanteni sana familia. Ngai amwike wega na mũrathime. Ya wacha wajipange wawe settled. Watogo kutangathite meno ndugamite ni kanitha na wachungaji, kama ni mchungaji na uko kule, karibu katika hema hii ya white. Hema ambayo iko na sehemu nyingine yellow ni familia. Hema ya green nao ni marafiki wote kutoka sehemu yote ya Kenya. Basi Bwana asifiwe. Ya DJ arogo shomo thani jikogwo oko ni uranyona ndauga oko ni uranyona jikogwo o haria hothe uri acokia thi akorwo nduranyona guoko iguru. Thank you. Ndona andu othe ni maranyona. Nataka kwanza tukaribishe Mungu mwenyewe ili awe kiongozi wetu. Kwa hivyo namwalika mchungaji aweze kutuombea ili Mungu awe pamoja nasi tunapoanza ibada hii. Karibu mchungaji. Tuombe. Baba wetu, mchana wa leo, asubuhi hiyo ya leo, twakushukuru na twakuinua. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Utukuzwe na uinuliwe siku zote. Wewe ni Mungu na hakuna wa kufananishwa nawe. Tunataka kukaribisha uwepo wako katika hafla hii na tunapotoa hii dhabihu Bwana. Wacha uwepo wako utamaraki na utande katika jina la Yesu. Taomba amani ipitayo fahamu za wanadamu. Wewe uwezaye kufariji, ukafariji na jamii Bwana. Katika jina la Yesu Kristo.
Taomba amani yako katika jina la Yesu Kristo. Twakaribisha nguvu na hata uweza wako katika jina la Yesu. Chochote tutakachokifanya Bwana ni mikononi mwako. Twakupatia ibada hiyo, ujitukuze wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Twaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Tunapokusifu na kukuabudu, tunaposikia neno lako Bwana, twaomba uhuisha nafsi zetu katika jina la Yesu. Jichukulie nafasi yako ili ukatawale na ukatamaraki katika jina la Yesu. Twakushukuru na twakuinua Bwana. Tunaombea hata hali ya anga Bwana. Tuomba Bwana mwanzo mzuri na hata tamati Mungu wetu. Utakapofanya hivyo, sifa na utukufu wacha zikurudie wewe. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kushukuru. Basi appreciate mchungaji kwa makofi mazuri. Tumuhurira makofi mega thini wa ritwa rĩa Jesu. Shoe mbere yanyu njĩtagwo Mwangi na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Jehova nĩatuĩkĩte mũrĩithi wakwa, mũmenyereri na mũndori, na ngaigua tu anjiganĩte, na ngaigua wega wake ũnjiganĩte. Ndĩrathiĩ matu-inĩ na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ tondũ nĩanjĩrĩire muoyo wa gũtũũra. Ndatoria ngatũũra nake bũrũri ũcio wa tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe ndamũkaribisha wachungaji ambao wamefika mahali katika ibada hii, na wakaribisha wote katika jina la Yesu Kristo. Kanisa letu la Full Gospel ambao wako na ibada hii, karibuni sana katika jina la Yesu. Familia, marafiki wote, arĩa othe tũkĩte, wĩigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twenda kwambĩrĩria na mĩario nĩ tondũ mũndũ wothe ena rũgano rwake. Ona ũikarĩte hau rwaku, mĩario no ĩkagĩa ya andũ anyu, ya itũũra, ya family, ya arata, no makoiga ũrĩa mũretainwo hamwe nao. Rũgano no rũkandĩkwo, na aingĩ nĩ twandĩkĩte mũno, aingĩ tũtigĩtie o karũgano ka harĩa kĩanda gakuga kũhurũka. Amen. Ĩno ũcio ũngĩ tũtigĩtie kũhurũka, aingĩ matigĩtie kũhurũka, no twana nĩ tũrathoma, twana tũtirĩ tũraruta wĩra, twana tũtirĩ tũrahika, no nĩ tũthiaga kanitha. No aingĩ ndĩrona haha matigĩtie kabĩnji ka mũico. Rũgano rwanyu nĩ rwandĩke ruo? Aingĩ nĩ rũrĩku, rũtigĩtie ha gũtiriha. Ithe ndĩigua mũndũ augaga atĩ na ngĩtiriha gũkua. Hau nĩho tũtigĩtie namba nene. Ũguo nĩ wega tũhamenyerere mũno na tũhacunge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda gwĩta mwaria wa mbere wa familia atakaye ongea juu ya familia. Nĩ aingĩ no matingĩkĩaria othe, no magathura ũmwe wĩtagwo Veronica Thuku alie kwa niaba ya familia hiyo. Veronica Thuku, karibu sana. Nĩgetha twarĩrie handũ-inĩ ha family yanyu. Tumu appreciate na makofi mega. Tumu appreciate. Mũhũrĩrai wega mũtumia ũyũ, thona arakinya wega. Ndarĩ na guoya. Mike, apewe Mike. Wachungaji karibuni hapa. Ukaha wa irimu. Nĩgetha woywo nĩ mĩtambo. Ngwĩrire ũkuonekana kũraya ũmũthĩ. Kũraya na Kenya. Mũrega inyuothe wendo-inĩ wa Jesu. Ngeithia irĩngĩ. Na ndĩ mwega tondũ ndĩrakenera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũhe mĩhũmũ na hinya ũcio wa kũhota kũrũgama mbere yanyu. Tikawĩra nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu niĩ ngĩaria ũhoro wa family ĩno itũ, ke njuge niĩ ndĩ wa family ĩno na nĩ andũ aingĩ nĩ manjũĩ ũguo. Nĩ tondũ mũtumia wa mũthuri ũyũ rĩ arĩ mwarĩ wa nyina na mũthuri wakwa. Ũguo nĩ ndĩ wa family ĩrĩkũ? Na hĩndĩ niĩ ndahikire mũciĩ ũyũ wa Kĩhahu rĩ, nĩ ndakorire mũtumia wa mũthuri ũyũ na tũkĩgĩa ndũgũ ĩrĩa ya sisters, tiga ya kwĩyugithia, ĩrĩa ya sisters. Na nĩkĩo ndĩ haha ndũgamĩte ta familia,
na nikio ndi ha ndugamite na ciana ici cia nduta na gicimo tondu ni ciakwa tondu Ngai ni ondire ni ni gutigwo na tondu muthenya ni athire riu baba athire mamu wao ni athire riu no tigarite na riu ngehe hinya ngeihuria tondu ndigwa ukiranga mundu aihuragia ta gitore uguo ni ndeihuri weihuritie ni ndeihuritie kabisa kurugama na family ino no ria ingienda kwira ciana ici muthenya wa umuthi ni ati nie ndiho na twina mutumia ucio wi hara gwitwo Veronica thuku wa mwena uyu ungi uguo ingimera atiriri kaundu karia muri unaga karamutangari ukagai tu mugatwira na ni turi munyitagirira twina nyina wa Gacanja uri ungi tugacoka tugatwarira extended family na githe tiguo tware muori ona kinya thuri akanitha to wa family itu ini turi nyitanagira turi ithuo uri inyuothe tugataithia muciku muci uyu undu ungi ingiuga ni atiriri ngicokeria ngatho andu a itura riri na kanitha tondu nie ndebotio ni ndamiguire muthenya wa Jumaa na ndaigua muthenya wa Jumaa ri ni ndokire na ndakorire andu a kanitha guku na andu a itura riri uguo mundu hari arima amukire ngatho na ni tondu mutinda ruta wera wa tuhu Ngai no akamuriha na riria we urigia na mathina kana ukagia na gikeno Ngai ni ariririkanaga tondu uhoro uyu wi mbere itu ri ithu tutingirahotire tiga ni inyue family no itura riri mutunyitereire tukanyitirerwo ni andu a family tutingirahotire uguo mwamukire ngatho citu ta family mwamukire ngatho citu kanitha na muthi na mbere na kunyitirira ciana iriku ici ciana ici na ithuĩ ta family tuthi na mbere na kumanyitira kinya andu a itura muthi na mbere na kunyitirira ciana ici tondu mwakiona uria kuhana na mutigutira mukirwo mureonera kuhana uguo ri nie ngukinya hau na Ngai wa murathime ni tondu wa guthikiriria arathimoi amen nake arathimo tumuhurire makofi thengio nyina irimu ni tondu wa ciugo njega aria handu-ini ha family iyo ya Mr. God twina mwaria murata arata ni eri twina Peter Kiambo haleluya muhurirei makofi agioka ni mwanake we munini na ni ari murata urata ndurarorwo na miaka asanti o murega inyuothe o njitagwo Peter Kiambo wa Kanori na Njoki arari murata wakwa munene muno tondu gutire muthenya ataroka kundora na ona mami twahuruka tondu arahurukirio mwaka uyu ni arari mundu aranyitagirira muno makiria na ona muthenya wa mathiko ma mami witu aikarite haria ndari nginya andu a family moragia atiriri muthuri uyu nu ngamera ni baba magathi makoria na hau ai ndathiki tutaramumenya barore brother yakwa bakirwo ni murata wake ni monire kindu matari mona na ni arangenagia na ndirigwira family ndimwire atiriri ni tukumwira maundu maingi tha ici tumwire ni tugoka kumurora ni tugoka gwika atia no Ngai nowe angiuka kumurora na muthuri uyu nowe acokire guka kundoraga uyu koguo ni murata wakwa munene muno na ngaririkana maundu maingi ta tuthiete na haha Kianda tuthiete kugira mburi ndaremererwo ni thabari ahoyagira nginya lift tondu nie ndaremagwo guthi ta uria thiaga ni mukimui ndaremagwo alo akahoera nginya lift nigucokeria ngatho muno wa Maria na ona ni yanguire thengio muno Ngai amurathime ndire na maingi ingiuga hurirai Kiambo makofi mega
nio ndikuga no ari oguo to ndionete handu hangi ni ndimui muno ona niguona ata kwario ciugo igiri ehere no ni aria muno Kiambu ni ndimui muno mwathani arogocwo thengio twingi nake egwitwo Irungu na ni maria marandikire ni maramenya arata tona Irungu marutanitie kuraya ta tiri wa kioro Irungu eha wa Susan ndari aroka ni amutumire debut kaigua andu eri ni ega Mwathani arogocwo. Amen. Murega wendo wa Jesu aringi. Ego na nte mwega. Ni Kristo akaitira agicokeria ngatho. Ni muthuri uyu ni baba. Uyu ni aturerete. Tondu na riria ndahikire mari urata na ithe wa Susani. Ithe wa Susani Irungu niwe muthuri wakwa. Niwe wanyitire ogeni. Riu tukimenyana ni tuikarite nake muno. Niwe ni muthuri tutite muno gwitu. Ni mwathani ni muthuri wa gitio. Ni atiraiguaga ndetikia ni akuite ndakimuona. Mwathani arogocwo. Ngakimenya ati ti tharu ni bara aruite. O nginya akahotana. Riu nikio ari haria ari. Mwathani arogocwo. Riu ithuĩ twatigwo. Rekei tuikare twihariirie ta muthuri ucio. Ni mwaigua rwimbo ruria arendete ni matitharu ni arehariirie. Tondu ndagika ya muico tugaga bata. Nikio ndimwendete muthuri ucio. Muthuri arari mundu wa bata. Arokaga guturora arari muciari witu wa bata. Angira twagire angira iguire ndaria handu. Muthuri uyu ni aratwendete muno. Akenda nginya ciana citu. Nikio riu turaigua twina ihoru no Ngai ni eguka gutuhonia. Gakena Irungu ndari hakuhi. He handu aronire kawira aramba guthie no ni ndikiri kuo. Thank you muno. Urira Irungu makofi mega. Nĩ wega kũgĩaga mũndũ mũmĩrĩru ta ũyũ tondũ korwo nĩ angĩ anyonia na moko ekage ũũ tiguo rũgamagĩrĩrwo nawe mũthuri kana mũndũ waku kana mũtumia waku harĩa hothe arĩ oguo arauga Irungu twamenyire nao tene mũno Irungu na Gadi na ndahonoka mũndũ wa mbere ũrĩa waheire rĩtwa rĩa gwĩtwo pastor nĩ Gadi uyu niwe wanjirie kunjita pastor ona ndiahunjagia no tondu ndari muyuthi ri akona mundu uyu no ahunjie niwe waheire ritwa riu na rikiruma na rigithie na rigituika oguo noguo na ameni mwathani arogocwo uguo thengio muno arata twina jirani twiragwo na uthure murata toguo arakiri na Kiambu na ni wa Ng'ondu amen uguo Irungu no wana kuria center no jirani ndungithura kana uthure jirani nigwikora wikoraga wina mundu ucio we mwinake uguo twina jirani Pastor Kariuki niwe jirani agitware kwa niaba ya majirani othe niwe urathurirwo. Thank you very much chairman. Kende mugeithie thiini wa ritwa ria Jesu muriega mwathani agocwo. Amen. Asante. Uguo mwaigua njitagwo Pastor Ephantus Kariuki wa Njuguna ni honokete Jesu ni mwathani na muriithi wakwa. Ndi jirani na muthuri uyu no ndakimumenyire kabere ndamumenyire mwaka wa 1989-90. Hau uguo niguo ndamumenyire ndiri kamwana kanini ni tondu ni ari murata wa baba muno muno. Na rucini tugiukira rucini tu nigetha twiharirie guthie cukuru ni akoragwo akinyite tondu baba akoretwe fundi miaka iyo ya tene na muthuri uyu ni endagia mbao uguo rucini na arokaga tene muno uguo tutanathie cukuru ndamuonaga uguo hau niho ndamumenyeire na ndiakimenyete ni tugagikorwo turi jirani. Muthenya umwe ndarikia cukuru ngithie Nairobi tugicemania na muthuri uyu athiete no Nairobi mundu ni athia akahingicika njira riu tugicemania nake agikena muno akinjira ni ndakena muno ona horo cio arandirikanagia riu twakuhaniriria haha akinjira ni ndigirwo ni njira ni ngari hare heicagirwo ngimwira ona ndurite no haha ari o hau thutha ngimutwara riu tuoka riria ndokire haha tondu gwitu ni na haha Kianda
ndathamira haha 2017 nake nĩ acokire thutha wa either mwaka ũmwe kana ĩrĩ agĩũka na agĩikara haha. Nĩ akoretwo arĩ jirani mwega. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo aheaga ũhoro ũcio akanjĩra kumbe Ngai nĩ amenyete nĩ ũgatuĩka jirani yakwa, nĩkĩo twacemanirie Nairobi. Actually nĩkĩo ndaririkanire ũhoro ũcio akĩndirikania, na akoretwo mũthuri mwega tondũ ona tuoka haha tũtiarĩ thitima, nowe nĩ aingĩrĩtie na nĩ matũteithirie tũkĩamba kũgucia thitima. Ũguo nĩ tũkoretwo tũikarĩte nake wega mũno, na nĩ ndĩragĩũkaga ngamũcerera rĩmwe hwaĩ-inĩ na tũkarangia nake na gakĩnjĩranga oro tũmaũndũ tondũ ararĩ jirani mwega. Ndangĩrahĩtũkire, ona ndaranjĩtaga jirani, ni aranjĩtaga pastor, nĩ arandĩĩte o ta mũhunjia. Ũguo na tondũ no tũgũkĩigua rũgano-inĩ rwake, twaikaranga o tũkĩaragia tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa Ngai. Nĩ acokire, in fact ona mũthenya ũrĩa arwarire wa mbere, ta jirani nĩ ithuĩ twahũrĩirwo thimũ nĩ mũirĩtu wake ũrĩa maikaraga nake kana mũtumia wa mũriũ wake, twarĩ na gũkũ kĩanda na tũgĩũka ihenya mũno. Hau niho ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na tũkĩmũtangĩkĩra. Ũguo nĩ atwĩtire ta majirani, nĩ tũikarĩte nao wega, tũtirĩ twahĩtania na twagĩikara, nĩ tũkoretwo tũgĩikarĩte wega na tũgagĩkena mũno nĩ tondũ wa mũthuri. Ararĩ mũthuri mwega na ararĩ mũtana, tondũ ngĩrokire gũkũ anjĩraga niĩ maitũ anjĩrire mũndũ angĩkaingĩra nyũmba akamba kũmũhe gĩkombe gĩa cai. Ũguo no ngĩrokire ũmwĩre nĩ ũkuma ũguo nĩ mũngĩrahĩtanirie. Arakĩrĩ mũthuri mwega na ararĩ jirani mwega, na nĩ tũragĩikaranĩtie nake haha wega, nĩ tũragĩkenaga nĩwe. No tondũ nĩ wendo wa Ngai tugakiuga ahurũke ũhoro, na Ngai enda no tũkonana tondũ nĩ agĩcokire mweri wa 8 agĩtĩkĩra Mwathani. O niĩ no nĩ ndetirwo arĩa makoretwo kwĩacirika kanitha wa gũkũ Gĩcobo. Niĩ nĩ ngoretwo nyumĩte Gĩcobo ndungataga na kũrĩa na ici. Rĩrĩa magĩũkire makĩnjĩra mũthuri ũyũ nĩ arauga nĩ kwenda kũhonoka, ngĩkĩingĩra. Ũguo niĩ ndamũhoeire na akiuga nĩ etĩkia, na nĩ ndĩrakoretwo ngĩmũcera kanjĩra niĩ ndĩrĩ ona Jesu. Ũguo nĩ wega gũtheria ũguo nĩ tondũ agĩũka kũhurũka. We nĩ arutire, nĩ atumũrire kanua gake na akiuga nĩ ekũhonoka, na ngĩmũhoera ngĩcoka ngĩmũneana kũrĩ Reverend nĩgetha agĩkorwo akĩmũtungata. Ũndũ ũcio Ngai witũ akĩrĩ mwega na agĩkoretwo arĩ jirani mwega. Ngai ndakĩmũrathime. Amen. Asante. Thank you. Tumuhe makofi mega Pastor Kariuki, jirani wa Mr. God. Nĩma God rĩrĩa etĩkirie ndarakiraga. Nĩtona rĩrĩa ndokire anjũrire atĩrĩ nĩ wamenyire ndathire kanitha. Ngĩmũria kũ ĩyo ĩna hau. Mwathani arogoca kĩnjetha nginya ngĩmenya. Ũguo nĩ araumbũrire akĩonamenya atĩrĩrĩ Ngai nowe na nĩwe aratũrĩte na Gaithĩramu ke mũtwe rĩu ndũngĩamenya kana nĩ Mũithĩramu kana no no ndagĩka ya mũico rĩ arauga Jesũ nĩ Mwathani. Hau ti hega, tũhũrĩre Ngai witũ makofi mega. Basi tuko na sehemu nyingine ambayo ni ya serikali yetu, ĩrĩa cibũ witũ atarĩ atũtiganĩria akoragwo president hamwe na ithuĩ, na mũngĩona atĩrĩte wĩra wa thirikari no ndagĩkorwo mũciĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Tũmũhũrĩre makofi mega. Thank you mũno MC wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere ageni aitũ arĩa othe mumĩte kũraihu ona arĩa mumĩte gũkuhĩ, tũmũkaribishe na mũigue mwĩ mũciĩ mũthenya ũyũ wa ngadi. Wa mbere nĩ kwĩra Ngai witũ nĩ wega, andũ a gũkũ gwitũ twĩna ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ mũrona kinya haha tũikarĩte nĩ mbembe itũgũtĩtwo nĩ ũndũ wa magetha mega marĩa tuonete mwaka ũyũ, na kinya ona thaa ici kũrĩ ona waru na mboco na minji na maũndũ maingĩ mega mwaka ũyũ tũtugĩtwo namo nĩ Ngai wa igũrũ. Ũguo andũ a Gĩcobo, ngatho icio nĩ mũgũcokia hamwe nani. Tuge nĩ wega kũrĩ ũrĩa wa igũrũ. Nĩ mũĩ twanagĩra waru kinya maũ mwaka ũyũ tũrĩ araime. Ngai nĩ endete ngoro cicokagia ngatho. Itanathiĩ na mbere nĩ ngwĩra family pole, ndĩmetĩkĩre tondũ gũtirĩ njũgũ mengia gĩkuũ tondũ wa gwĩtĩkĩra, tondũ ndũngĩhota kũgarũra ũndũ ũrĩa ũtangĩhota kũgarũra. Nĩgetha ngoro yaku ĩhũthĩrwo nĩ rũgendo wega nĩ gwĩtĩkĩra. Ona thaa ici kũrĩ andũ matarĩ maretĩkĩra atĩ baba nĩ athire,
na ngoro icio cina thĩna mũno. Rĩu ingĩra bamĩrĩ ya Gadi mwĩtĩkĩre baba wanyu nĩ athiĩte nĩgetha ngoro cianyu ihũthĩrwo nĩ rũgendo, tondũ inyuĩ nĩ mũtigĩtie mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya gũtungata wĩra wa Ngai. Gadi nĩ arĩkĩtie wake, no inyuĩ bamĩrĩ mũmenye mwĩna wĩra mbere yanyu, na nĩgetha ngoro cianyu ihũthĩrwo nĩ mũrigo ũcio wa wĩra ũrĩa wĩ mbere. Ndamũthaitha na ndamũhoya mwĩtĩkĩre mũthee Gadi nĩ athiĩte, na nĩ wega tondũ ngoro icio nĩ ikũhona. He mũndũ ndĩreragwo warĩ Muru, twacemania na Gadi anjĩra ona ithuĩ gwitũ nĩ kũrĩ cibũ. Rĩu ndiũĩ kana cibũ warĩ Muru wa bamĩrĩ gũkũ. Karibu. Ĩni, ũcio nĩ cibũ ũrĩa Gadi anjĩraga, cibũ ũrĩa itaronete, no nĩ tũcemanagia mũtambo-inĩ wa Kenya ng'ima macibũ 400 nĩ tuonanagĩra thimũ-inĩ na tũkaranĩria thimũ-inĩ. Kenya ng'ima yothe ĩ thimũ-inĩ citũ. Ũguo nĩ ndakena rĩu kuona ke ngũhe mweke ũcio ũgeithia andũ aya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Ndore wa Kibe. Ndore wa Kibe nĩ mũnini wa cibũ wa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Rarire Muru, toguo mũraigua. Na toguo cibũ arauga cibũ ũyũ wanyu nĩ twarĩ training nake, nĩ arariganĩrwo nĩ niĩ kũrĩa Embakasi 2012 nĩ arariganĩrwo nĩ niĩ, no nĩ ndĩkĩmũĩ mũno, koguo njuge ndĩ mũkenu mũno nĩ andũ a itũũra rĩrĩ na gũka na njĩra nene nĩgetha tumagarie mama witũ. Ũyũ tũtigĩte haha nĩ mama witũ, na nĩ arokaga na kũrĩa gwĩtagwo Rari na tũgaikarania nake, na toguo arerwo ararĩ mũthuri mwega wendete andũ. Thĩ mũtirora nĩ ararĩ na Gen Z, koguo ndĩracagũraga andũ, nĩkĩo tũgĩũkĩte nĩgetha tũmumagarie. Tũkĩte andũ arĩ Muru aingĩ harĩa makĩndehete, ndakĩmera mama witũ nĩ akĩhurũkĩte. Koguo njuge kwĩ bamĩrĩ twĩtĩkĩre baba witũ nĩ athiĩte, na gwĩtĩkĩra noguo kwambĩrĩria gwa kũhona. Koguo mwĩtĩkĩre mũnyitane. Ithuĩ nĩ twatigirwo nĩ aciari, niĩ ndirĩ aciari, ndirĩ mami witũ. Mami witũ nĩ tata wanyu, na bamĩrĩ o mũkĩrĩraga ũguo mũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria. Nĩ njũĩ mama witũ ti mwaka ũthirĩte, nĩ ta mwaka hihi na tũthikũ tũnini kwĩrĩga gũ-pass, na mami witũ nĩ erĩga gũ-pass. Rĩu twatigwo na tata ũmwe na ndarĩ na mwĩrĩ mwega ũguo, koguo mũthiĩ na mbere na gũtũhoera nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, kwĩyũmĩrĩria. Ĩtiguo-ĩ, njuge nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ ndirĩ ndakinya kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo kana kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yakĩgĩire, no nĩ ndakena nĩ kuona itũũra rĩega, no nĩ nginyĩte harĩa nja tondũ nĩ njikarĩte kũu na ngathomanga kũu, koguo nĩ ndakena mũno. Ndatua gũthiĩ gwitũ mũkũnjĩra atĩa, ngeithanie kuo mũno, na kanitha nĩ ndakena mũno, o toguo kũrerwo. Mama nĩ aratũra na ngobia ĩyo ya kĩrĩa, no githĩ acoka mũtaratara-inĩ mwega. Koguo kanitha ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũrakĩrutire mwega, nĩgetha tũngĩgakinya kũrĩa igũrũ tweka maũndũ mega gũkũ thĩ-rĩ, githĩ tũtigagĩcemania nake kũrĩa igũrũ. Koguo kanitha nĩ wĩra mwega. Cibũ ndikwenda gũkũiga mũno, no nĩ ndakena na nĩ ndona nĩ warĩire indo ciaku piũ. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo akũrathime, no tũkuonana hĩndĩ ĩngĩ. Asante sana. Thank you. Itanathiĩ na mbere nĩ mũĩ nĩ tũkoragwo na andũ arĩa matatongoragia maobici-inĩ thĩinĩ wa county government. Ndiũĩ kana he mũndũ ũtũmĩtwo nĩ MCA, ndĩmũhe bathi ĩyo, na kana mũndũ ũtũmĩtwo nĩ Honorable Charity Kathambi, mũmbunge witũ wĩharĩrie ũyũ wa MCA akĩrĩkia, we wa Kathambi ũcoke ho. Murega inyu, habari zenyu wote? Bwana asifiwe.
niĩ ti ni MCA marĩtwa makwa njĩtagwo Evandas Kĩmani wa Mũturi gwitũ nĩ ha Kĩanda. Niĩ nĩ gũtũmwo ndũmĩrĩrwo nĩ MCA wa Njohi anjĩra ena mathiko ũmũthĩ na ici kwĩna mathiko maita merĩ na nĩ okĩte gũkũ iyo akĩrehe mũcumarĩ wake aranjĩra nĩ akenaga mũno nĩ ũrĩa mwamũheire kura na bado akaririkania andũ atĩ katiba ya Kenya yugĩte atĩ mũndũ athana tamu igĩrĩ akehera agathiĩ hau hangĩ. Nĩ athanĩte nĩ arutĩte wĩra wa MCA miaka 10 akauga andũ a Njoro rĩu ti wararĩ nĩ andũ a Njoro na Mau nĩ arenda kĩtĩ kĩa mbunge. Akauga atĩ cabaci ĩgarũragwo maita merĩ, ũngĩgarũra maita matatũ nĩ gũcura ĩcuraga, kũrĩ marenda kũgarũra rita rĩa gatatũ na nĩ gũcura ĩgũĩcura. Ngai wa mũrathime mũno. Thank you. Wa MP wa mheshimiwa mũmbunge nĩ harĩ. Aiko hatirĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa ndũmĩtwo nĩ thirikari njuke ndĩmwĩre. Nĩ mũrakanio na njĩra nene mũno ũhoro wa kũhũthĩra thimũ na njĩra ĩtagĩrĩire, tondũ kwĩna andũ meigĩrĩire kũhũthagĩra thimũ na maũndũ ma gũthũkia thayũ. Andũ arĩa mũrerorera ona TV-inĩ kinya iria ciĩtagwo international channels, nĩ mũrona bũrũri wĩ rũgongo rwitũ ũrĩa ũhĩte. Sudan gũtirĩ na thayũ. Tanzania nĩ mũrakĩigua kinya Kenya itũ arĩa me kũu maũndũ marĩa maragerera, na maũndũ maingĩ maracagĩrwo nĩ thimũ na uchochezi mũingĩ ũragera thimũ-inĩ. Karibu Kopro. Maũndũ macio ma thimũ no wĩkore ona ũkĩohwo he watho ũrahetũkirio ro rĩu wa kũrũmĩrĩra maũndũ macio ũreka na thimũ ĩyo yaku. Ũguo nĩ ngũmwĩra o tene ũtanoka gũkinyĩrĩrwo nĩ gũtwarwo njera nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo wĩtaga yaku. Ũmĩmenyerere ĩtuĩke mũrata waku na ndĩgatuĩke thũ yaku. Tũrerwo ithuothe kũgerera maũndũ marĩa marahetũkirio nĩ Waziri Murkomen, jukwaa la usalama Kenya ng'ima county 47. Waziri nĩ athire ona ithuĩ nĩ twarĩ harĩa Naikuru dog section, na bata ũrĩa wĩho thaa ici tondũ nĩ tũrona shaitani 18 nĩ kũhunjanĩria thayũ, na mũndũ ũtoĩ ũhoro wa kwaga thayũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthiĩ na mbere thayũ ũngĩaga. Ũguo kana nĩ kũrĩ magũkũ tũrĩmĩte mwana kagerera hĩndĩ ĩmwe nyamũ iria cietagwo crashes, kinya rĩera ũkona rĩcenjirie rĩatuĩka rĩu gũtirĩ thayũ, na wĩra wa shaitani nĩ gũthũkangagia thayũ. Na nĩkĩo mwathani ũrĩa watũkuĩrĩire etagwo mũthamaki wa kĩ? Mũthamaki wa kĩ? We ũracocera nĩgetha thayũ ũthire rĩ? We ndũkĩrĩ wa ithe wanyu shaitani? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũthoge wende kũgĩa na thĩna thĩinĩ wa bũrũri? Nĩ gũkenera tũngĩkenerera ikuũ cia njũragano? Ithe ti kaba tũthikanage gĩkuũ kĩrĩa Ngai arenda. No mbara rĩ, mũngĩona andũ arĩa makuĩte Sudan no mũmenye nĩ kuga atĩa. Ũngĩigua mũndũ ũrenda atĩ gũthũke thayũ na atumia na ciana nĩo makuĩte mũno. Atumia na ciana nĩo makuĩte mũno. Ũguo atumia nĩ ndamũtũma kinya ũhoro wa kũhoyagĩra thayũ wa bũrũri, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwaga thayũ atumia na ciana ona mbara ĩrĩa ĩratũra Gaza makuĩte andũ 70,000 bara Gaza kũrĩa gĩcagi kwa Derira. Bara tũrakemea tũrenda thayũ no tũtirenda kĩ? Tũtirenda bara. Ndoe buru nĩ mwana tũra muga Samusoni agĩikũrũka Gaza. Retiguo kũu nĩkuo thĩna ũrĩ thaa ici, na no acio Samsoni ningĩ ahũrire na rũthĩra rwa ndigiri akĩũraga ngiri ng'ima. Kũu gũtũra thayũ thĩna. Ithuĩ twĩ gũkũ tũhetwo thayũ, mũndũ wa kũgeria gũthoga thayũ wa bũrũri ũcio twagĩrĩire kũmwĩra atĩa? Acindwe tumwĩre atĩa? Ũwe ũrahũthĩra thimũ yaku gũcocera ona mũtambo-inĩ ũrĩa witũ wa Gĩcobo community, ũrenda kũrehe thĩna, ũrenda kũrehe siasa ya chuki,
tutikwenda ithuĩ tũrenda thayũ na thayũ nĩguo twahoya kuma igũrũ twetia thayũ na thayũ nĩ twaheirwo nĩ Yahshua Mesia. Thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ. Niĩ njuga njaragia Kĩhibirania kana Gĩisiraeli ngamwĩta Yahshua Mesia. Ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete, nĩwe ũkandiũkia hĩndĩ ĩrĩa karumbeta gagoka gakĩgambaga, ndĩ irima njomoke, ndĩ mũtũnge, tũke tũtũre twathanaga gũkũ thĩ ĩno mĩaka ngiri. Ũguo niĩ he ũndũ ũngĩ tofauti hanini hau. Yahshua Mesia, njuga ũthamaki waku ũke, na inyuĩ mugaga mũthiĩ na niĩ ngauga ũke. Thengio ageni aitũ mũgĩcoka kũrĩa mumire, ng'endo cianyu inyuothe itongorio nĩ Yahshua Mesia, mũbango wothe wa shaitani ũtorio na mũkinye wega mũkore mĩciĩ yanyu ĩna thayũ o ta ũrĩa mũmĩtigire. Ũguo nĩ ũndũ wa mathaa na nĩ ũndũ wa rĩera, ageni aitũ twamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka. Andũ aitũ a gũkũ Gĩcobo nĩ tũnyitanĩire o ta ũrĩa tũnyitanagĩra na andũ arĩa matarĩ maratonya thĩinĩ wa community group ĩrĩa itũ. Tũramwĩra mũtonye tondũ wĩra ũcio tũrutaga na igana rĩa 70, ũgakora nĩ wanengerwo 50,000 ũkaruta wĩra waku na njĩra hũthũ. Ũguo arĩa mũteyandĩkithĩtie muone Njoroge wa Gĩtaũ nĩgetha tũthiĩ na mbere kũnyitanagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũndũ toĩ woneka. Tiga gwĩtũmbia ta mbogo ya nduĩki wĩ ika na kũu. Ũka kũrĩ andũ arĩa angĩ tũnyitane tũhũthagie mawĩra. Asante sana. Thengio mũno, tũmũre makobi mega our chief. Karibu sana. Thengio nĩ tondũ wa ciugo kwa sababu arĩkia thayũ. Tiguo? Rĩrĩa gũtarĩ thayũ na haha tũtiikaraga wega. Twaikara tũhũgĩtie matu. Ũguo kwĩna thayũ nĩ mwega. Nĩ ngũria arĩa mena eulogy macineane na tũkĩneanagwo nĩ ngũria Mrs. Kariuki wa Pastor Kariuki nĩ mwana rwĩmbo ekwenda kũina. Ũguo eulogy cikĩneanwo akorwo akĩgoca. Karibu sana nĩ ũndũ wa time. Yes, I must distribute. Cianwo ngoro itihota kũmaigana. Asha muone Simon nĩgetha mũgaĩre mũhote gũcigaya. Karibu Mama Cynthia. Basi mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũkĩngeithia ũguo tondũ nĩ njũĩ wĩ muoyo. Ndĩratĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa jirani yakwa baba witũ. Tũrendete mũno na tondũ nĩ atũtigĩte nĩ ndĩ na rwĩmbo ndĩrenda kũina na Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ ndĩrerĩgĩrĩra atĩ DJ nĩ harĩirie nĩgetha program igĩthiĩ na mbere. Njĩre baba witũ ũrĩa ingĩrendire kũmwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uko sawa? Okay. Ajirani atigĩtie hanini. Mũira arĩkĩtie mũkĩaga program. Njuge baba nĩ arendete mwathani tondũ nĩ aretuĩrĩire itua rĩa kũhonoka. Na tũtikuga ta ũrĩa andũ maugaga atĩ etuĩrĩire itua rĩrĩa ararwarĩte akaremwo nĩ kwaria. Tondũ kwa andũ mahonokaga hĩndĩ ĩrĩa me mũico, rĩrĩa mũndũ aroria nĩ ũkũrĩa ngima akoiga ĩ. Baba augire ndĩrenda kũhonoka na ndĩrenda kũhonoka kanitha ũrĩa wa Jose wa Robert atungataga wa Full Gospel. Koguo ti gũtua atuĩrĩirwo, niwe watuire itua rĩa gũka kũu na Ngai agĩkoretwo mwega na mwĩhokeku. DJ koguo tũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai, thiĩ na mbere kũmweterera ta ũrĩa ũrarĩ wendo wake, na inyuĩ ciana mũnyitane na mwendane ta ũrĩa baba wanyu ararĩ mũtana, jirani ũrarĩ mũtana, toguo mwaigua te ona ciana citũ nĩireriragĩria gũthiĩ kũmũgeithia nĩgetha iheo thwiti, nĩgetha iheo cabaci tondũ nĩ arendete kũruga cabaci mũno. Koguo tũtĩane ta jirani, twendane ta jirani, ta mũndũ ũgwĩtwo Gadson ararĩ mũthuri wa magegania tondũ ũguo ithuĩ nĩguo tũramũĩ. Okorwo we ndiũĩ ũrĩa ũrakĩmũĩ no nĩ tũramũĩ ithuĩ ta jirani, jirani mwega. Na nĩ tũkoretwo tũkĩrwo atĩ jirani no wĩcagũrĩre mũrata. No reke ngwĩre mũna mwarĩ wa ithe witũ ndũngĩhota gũcagũra jirani ũrĩa mũgũikarania nake. Koguo jirani ũrĩa wĩ nake
ona kana nĩ eragwo nĩ mũru kana andũ arĩa angĩ no mone mũru, ũcio nĩ Ngai wa gũcagũrĩire. Koguo we ogeragie na kĩo gũcaria thayũ thĩinĩ wake na kũũthingata, tondũ gũtirĩ njĩra nĩ mũtangĩikarania, tondũ ũguo nĩguo gũkĩrĩ. DJ wathiĩ Thank you, tumuhurire makobi mega. Tumuhurire makobi mega. Tona ke agitwariria uhoro wa thayu na kuria brother athiite ni kundu gwa thayu. Ndenda gwita Mwaura. John Mwaura aria megututhomera theology na Anthony Waithaka. Moke matuthomere rugano, umwe arathoma na Gikuyu, ucio ungi na Githungu. Mwaura John na Anthony Waithaka, kujeni mtuletee theolojia ya baba yetu, guka wetu, rafiki wetu, mshirika wetu.
Ndawasomea eulojia ya mzee Gadson Geshimo Gashanja na niĩ njĩtagwo Mwaura wa Thuku. Gũthoma na Gĩthũngũ. The late Gadson Geshimo Gashanja was born in the year 1948 in Kirangi village, Rari, Kiambu County, being the third born child to the late Gashanja Geshimo and the late Miriam Nduta Gashanja. His siblings were the late Sarah Wanjiko, Teresia Watahi, and the late James Dhuku. In the year 1959, they relocated to Kangoto village, Njoro, in Nakuru County. Education. The late Gadson started his education at Egerton Primary School and finished class 8 in the year 1966. Work. The late Gadson worked as a businessman. He was then employed as a teacher and later worked as a broker. Marriage. The late Gadson met the love of his life, the late Elizabeth Nduta, in the year 1971. They were blessed with children, namely Miriam Njeri, Veronica Wairimo, Diana Wanjiko, Catherine Wangoi, Pauline Wangoi, Bernard Gashanja, Lucy Wanjiru, and Teresia Watahi. He is father-in-law to Kinyanjui, Mugwe, Maina, Njoroge, Kamau, Flora, Mureithi, and Kenyagia. Church. The late Gadson accepted Christ as his Savior on 3rd August and was a follower of Full Gospel Church of Kenya, Gichobo, until his demise. Sickness. The late Gadson started ailing in the month of May this year and has been receiving treatment at Nakuru Referral Hospital and St. Joseph Hospital until on 30th October 2025. He was taken ill and rushed to Nakuru Referral. He was suddenly promoted to glory on 31st October 2025. He rested at the age of 77. He survived by his 8 children, the 3 grandchildren and 2 great-grandchildren. It is God who gave us Gadson, and he is the one who has taken. May his name be praised forever. Amen. Asante. Ngai nĩ mwega. Na niĩ njĩtagwo Waithaka wa Thuku. Ngĩgĩthoma gũtaũra ũguo agĩthoma. Rũgano rwa mũtigaire Gadson Geshimo Gashanja. Mũtigaire Gadson Geshimo Gashanja aciarirwo mwaka-inĩ wa 1948 itũũra-inĩ rĩa Rari, Kirangi, Kiambu County. Arĩ mwana wa gatatũ wa atigaire Gashanja wa Geshimo na Miriam Nduta Gashanja. Maciaranĩirwo na mwendwa Sarah Wanjiko, Teresia Watahi na mũtigaire James Dhuku. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1959 nĩ mathamĩire Njoro Kang'ũtũ. Gĩthomo. Mũtigaire Gadson nĩ anjĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Egerton Primary na akĩrĩkia kĩrathi-inĩ gĩa kanana mwaka-inĩ wa 1966. Wĩra. Mũtigaire arĩkia cukuru nĩ anjĩrĩirie wĩra wa biacara Nairobi. Nĩ acokire akĩandĩkwo wĩra ta mwarimũ Gichobo na thutha-inĩ akĩruta wĩra wa broker. Kũhikania. Mũtigaire nĩ macemanirie na mwendwa wake, mwendwa nĩ Elizabeth Nduta, mwaka-inĩ wa 1971 na magĩtanahĩrwo na ciana 8 nacio nĩ Miriam Njeri, Veronica Wairimo, Diana Wanjiko, Catherine Wangui, Pauline Wangui, Bernard Gashanja, Lucy Wanjiru, na Teresia Watahi. Nĩ iciciara wa Kinyanjui, Mugwe, Maina, Njoroge, Kamau, Flora, Mureithi na Kenyagia. Kanitha. Kũrĩ tarĩki 3 mweri wa kanana mwaka ũyũ, mũtigaire nĩ etĩkĩrire Mwathani. Ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya, Gichobo, nginyagia kũhurũka gwake. Ndwari. Mũtigaire Gadson ambĩrĩirie
Thank you tumahurira makofi mega tondu wa kwiyumiriria guturehera rugano rwa baba wao ngai amurathime na mwike wega. Kamwira tuthomerwo tribute, twina tribute ya aria maramwitaga guka, aria maramwitaga baba na tuguka. Kamwira tuthomerwo ndenda kurehe mwini ugwitwo Julia aturehe rwimbo rumwe nigetha nao acio ndeherwo maritwa mao. Karibu. Igeithia mundu ikamuthuraini atia ndungigeithia mundu na murigaini ageithia mundu. Haleluya, aragocwo mwathani. O ngwendaga mutheke hanini. Njitagwo Julia na ndi muhonoki Jesu ni mwathani na ndi ndakena. Wa mbere ndakena ni muthuri uyu tondu ciana ni inyanya ithe turagia twiri kana kamwe. Aragocwo mwathani. Anduke muguthira ruhi mutharuhi tugia rathimwo na ngiera muririkana nderwo nyine noguo niguo ngwika. Geithio cio murigainie ugeithie wega ukenete wega wi mukenu mwire endana na Jesu. Mugeithie wega ndukarekie guoko kuu umugeithie uguo mwire endana na Jesu tondu ndagagutiga ona wako makaburi tondu na twendete muthuri uyu magutiri urithie nake. Arogocwo mwathani. Ndiretha hakuinira tondu ngwenda kugoca Ngai tondu guo niguo kwagiriire. DJ hihinyira. Ririkanaga mukumbi matuko mamwe waku nigetha umutungate utanakoma mbirira mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao riria andu othe makehera mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao riria andu othe makehera. Nigetha umutungate matuko mawethe waku utanakoma mbirira mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao riria andu othe makehera mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao riria andu othe makehera. Wionaga wina thaka iria witiaga nacio murata niugacitiga mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao riria andu othe makehera mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao riria andu othe makehera. Ona thina niugathira gutigana rukigwatio muthenya waku wakinya mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao riria andu othe makehera mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao riria andu othe makehera. Kahimbe no gaka kario hetu gakwirira utanakoma mbirira mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao riria andu othe makehera mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao riria andu othe makehera. Nigetha makahuruke mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao riria andu othe makehera mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao mbiriro gatigwo nao riria andu othe makehera.
tine ndagikurathime Amen. ugitikira kwirira ndira kwirira utonga aca ndira kwirira indo aca niwe niki tondu na raida ni racitigire ona na nyingi ona maririte ndecora Ngai rogocwo Amen. mbirira rakomire wiki arogocwo mwathani kwi handu gathie we wiki kwi handu tagakinyio ni andu anyu kwi handu andu anyu magakorera matigakira nawe itikira Jesu tondu ndagagutiga no ikire kingi ni guku MCA MC kwina mundu hana Ken wa kuraya ura mwana handu ndakiona hana Ken wa kuraya Tokorwo niwe arogocwo mwathani tara muthiro wi hara thutha arugame aya mundu ucio ndahana Ken wa kuraya arogocwo mwathani ukicemana nakio kumwita u Keni unyone twarikia oi Jogona ni agira na kanyamu muri makofi Julia na matigira no ne kugira iratu mwathani aro ai wala kuria tere bere roga tigo nao bere roga tigo nao ta imagine no aririkani undu thengio dada Julia Ngai akurathime na gwike wega he ciana ngwitite tuhe tribute ciana iria mwitaga guka ciothe moke haha kama wina mwita guka babu kujeni mtulete tribute ya guka ambao wanamuita fafa nao wawe tayari na aria angi maramwita ya kujeni hapa muangalie video pale. A tribute from grandchildren. Dear Grandpa, words won't be able to do justice to the important portrait of the life you had. No matter how good we express our heart, and no matter how many people know about you, you won't return to give the wonderful smile of yours. You taught us greatness, no word of comfort, though kind and sincere, can take away the emphaticness we feel without you. A role model you were and will always be. You will forever hold a special place in our heart. Fare thee well, our special one. Goodbye, Grandpa. Tribute by Nduta to Guka. A day like the other, but so special. Bright shining sun turned to darkness in the day. Screams here and there, everyone so composed of what had happened. Guka was not just my friend, but my best friend. He taught me how to be joyful all the time. He made me to be a role model to the younger ones. And he also taught me to be passionate of myself. Memories of you rings around my head every now and then. I'll miss you. You used to call me Kamuhiki. You will remain in my heart forever. A tribute to my beloved friend and grandpa. Your passing on leaves a void in my life that can never be filled.
but I will take comfort in the countless memories I shared with you. I will remember your love for me, humor, generosity, kindness, and compassion. I'll cherish stories of childhood and youth, contagious laughter, quiet moments and memories we shared. Though you're no longer here with me, and I will never see you walking home, your spirit lives in my heart. I'll continue to honor your legacy, pass on your values and stories, keep your memories alive in my heart. Rest in peace, Grandpa. I loved you in death and in life more than words can express. I will deeply miss you, but your memory will always linger in my heart. Goodbye, Gadson Geshimo, also known as God. Nani amebakisha ingine? Soma zote. Oh. Oyo komete haha ni my dad. But niguka no ni my dad. Okay, hena muiretu etagwo Wangui. Onake aramwitaga baba. No ni guka hari. Na hena mĩario aratumire to nĩ mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩ arakorirwo agĩthiĩ bũrũri wa Rũraya gwetha na arandũmĩra mĩario tondũ onake arakĩmwĩtaga baba no nĩ guka. Ndio ngwendaga ithako harĩa nĩguo nake o harĩa arĩ onake agĩtĩkĩre ũhoro ũyũ tondũ nĩ agĩtũtigĩte. Dad, you may not be my biological dad, but the time we've shared since my childhood and how we've lived tells you are a dad to me. I cherish everything you shared to me. Care and kindness are things you'll never leave behind. Your pure heart brought me even closer to you because I felt the comfortability of the bond between a father and the daughter. Togetherness was your language. Each time you called me or Pati, you always reminded us to live well and take care of each other. Nakumbuka kuna siku tumekaa tu hivi na Pati tunasema because dad anapenda sana jokes, acha tumpime kidogo. Tunakupigia simu tunakwambia hey dad, huku tumesota hadi hatuna food. Wewe juu ulikuwa unapenda jokes ukatuambia sasa nyinyi mko kazi, badala munitumie pesa za sukari mnaniambia hamuna chakula. Mimi sina pesa. Sisi tunakwambia dad, hatuna hata chakula. Deep down tunakujokia na wewe pia una respond na joke, lakini ndani tunajua you took it seriously. Juu after the kukata tu hiyo simu hivi ulitutumianga pesa. Hiyo tutaita nini kama sio care? You showed us how to care for each other. Every time dad alikuwa anapiga simu, maybe si uko karibu ama Pati hayuko karibu, unapigia Pati. Badala umuulize ohana ate, ulikuwa unamuuliza mohana ate. Juu kila time ulikuwa unatuambia, unatukumbusha kila wakati. Andũ amwe maikaranagia na thayo na nĩ wega kũmenyanagĩrĩra. Mũmenyanagĩrĩre. Hiyo ni kitu yenye ukuwa iwacha nyuma. Togetherness was your language. Each time you could call me or Pati, you always reminded us to live well and take care of each other.
When you heard I am traveling, you were so happy and wished me well and give me your blessings, the blessings of a father to his daughter. Even in your sickness, you told me, mimi bado najisukuma, siendi mahali, utanipata tu hapa, sihami. Yeah, you are a very strong man. Hata ukijuanga unaumia sana na sickness, kila time ni kukupikia. Ulikuwa unanionyesha sio kitu kubwa, ni gohona. Ndire kodo ndirathie, ukagoro haha. Nakumbuka hiyo time nikikuja kukuevia goodbye, ndo ni travel. Not knowing that was our last moment. Kukuona, kucheka pamoja physically. Because ulinipea blessings zako na ukanipea gift. I really appreciated. And whatever I promised you, though it came late, lazima ninge fulfill. Because you are my dad. You are my favorite dad. Even in your demise, bado nitaishi kukupenda. Yeah. Words can never express how you meant to us. I love you. I cherish every moment we shared. Till we meet again, Dad. And because he deserved the title, my dad, here is your tribute, Papa. Dad, forever in our hearts you remain. Many like Peter, Kata, know you like Mohammed. To me, reality, you are my Guka, but you deserve the title, my dad. Ndirakwendete muno. Tarasia Githinji is my aunt. And she is your lastborn. But to me, Dad, I'm your lastborn. When I was growing, you gave me a nickname, Kaduara, of which I've never ever known the meaning of the name. Rifta, after by the grace of God, the name advanced to DJ Patike. I became your favorite DJ. Anytime I visit home, you are always very, very happy. DJ, umekam. Waji, DJ, yuko hapa. You always welcome me with the title, Karibu Sana, our DJ. You are always happy when you watch me on TV station, Kameme, Inoro TV. I was always very happy when you always walk and meet your friends, introducing me to them. Nikona ka DJ. Anytime I called you on a phone call, you were talking happy. When I was broke, you always supported me and gave me strong words to keep me going. To me, you are my dad. As you know, I have never called you Guka. Dad, umeenda haraka sana. Kama sijakuletea bibi as you requested on our last call, but promise I will never disappoint you on that sector. Lazima I will make you happy in heaven. About our dad. Dad was source of wisdom. He had a way of giving advice without making it sound like lecture. His words were thoughtful and rooted in experience. Whenever it was about dealing with life, up and down, or making important decisions, his advice was always spot on. He taught me to approach life with curiosity and
and an open mind, always ready to learn something new. He faced life challenge with courage and grace, never letting them define him. His ability to stay positive and hopeful, even the face of adversity, he was very inspiring. He taught me that strength isn't just about being physical strong. It's about having emotional fortitude. He taught me that strength is not just a joke. It's just about being physical strong. It's about having emotional fortitude and the ability to keep going no matter. Dad, I miss you so much. God knows how I want to hug you and tell you the things I never said when you are here. All I can hope is that my message reaches in heaven. Your life was a gift and your memory will remain. Your memory will forever be a treasure. I love you, Dad. I love you, Papa. Rest in peace, Daddy, till we meet to part no more. So here we have a song with my my brothers, but because my dad ameenda, acha niwaambie nimeachiwa Kremo. Kremo know me in and out. Natigero Fafa and Kremo, he's my brother. He's my dad. Sita explain sana, but anajua. So we have a song as brother from another dad with my uncle Peter, Uncle Gashanja, Uncle Idhaka, Uncle Jogona. So we are going to present it. Naomba tu wakuje tu tafadhali kwa heshima. Hoy está para mí,
Thank you. Thiyo haria. Asante MC. Magiukaga Wabui wana. Wabui. Wabui unaitwa? Wabui hena tribute atumirwo marathondekete akiambia mithome nietha tugithome itu. Sawa, tusikize tribute ya Wambui. Tribute to Babu. Acha nianze na word nikisema gone so soon. Juu nikianza na the word less in peace najipata nikilia. I wish RIP ingemaanisha return if possible. Juu daddy nimekumiss so much. If I'm to write about you, shelf will be filled with books just talking about you. I miss your stories. When you ulipatana na Kamohiki Gaku, you carried her the way you carried her. I really missed you repeating the same words. I know you are smiling with her up there. I'm sure you may miss tena zaidi. How will life be without you, Grandpa? Babu, imagine wamekubeba kutoka kwa right hadi kwa nyumba. Hawajui the way you used how to talk. Hawajui venye ulikuwa unapenda kutembea. Imagine Babu umekaa katikati kila mtu anakuangalia. Hawajui upendi kuangaliwa sana. Babu, just wake up if possible. Washow you know how to walk. Si lazima wakubebe. I miss your warmth. How you used to sing your favorite song. Being told you are normal is one thing. Lakini kukubali sitakuona tena, hiyo nayo ni big deal. Sijui nifanye nini. Imagine calling your phone inachukuliwa na msee mwingine, lakini sikusikia sauti yako. That one is killing me very bad. I wish I can hear your voice one last time. Na mengi ya kusema, lakini masani machache. Tafadhali Babu, ukifika huko msalimie shoshi. Mwambie alienda tena mapema zaidi. Pia wewe umetuacha. Sijui tufanye nini tena. Tushikilie wile. Asante Babu kwa kutuonyesha ulitupenda. Tuwe na watu wengine wasimame na familia. Wajitolee. Ashes. Imagine Babu, na imagine ukizikwa na mchanga. Hiyo nayo inanimaliza. I wish nikuone. Nikuinue, nikuoshe miguu tena kama nilivyokuwa nikikuosha. Babu, please. Kama inawezekana ungeamka tu saa hizi.
wajukuu wako, we really miss you babu. Shine on your way grandpa. Amen. Tupewe tribute na watoto wasome tribute ambayo iko kwa kitabu. Asante. Nitukwiyumia tonogo mwaka tugike guo. Jikazeni. Gwiciria rugano ruothe rwaheanwo guku ri ni tribute ya baba. Maundu makierio maingi o mundu na njira iria aramui na tugagicokia ngatho na nguiguite kanitha mauga niwe wetwarire na ithuĩ no tuge niwe wetwarire tondu kirikaniro ni arakiui na muno ni kwaria Githwaĩri akuragia ukiitwa hukumuni unaweza sema nini? Oragia mundu kiu yugika kaundu yugigitwo hukumuni ugigicokia ugi atia atigana na wewe wicokagirie. So uhoro ucio ni arawendete na tugakena ati ni aramukiritwo na tukumukua oguo gwakirwo tumukuire kuma na kou na twamukinyia na gwiciria uguo harerwo ndarendete gukuo no nie ngiukanaga tuthi gakwa ri ndiamukua kuria kuma kuria twacemania nginya haha andu barangima moka makinjuri umukuaga atia tondu ndakuagwo ni nie ndimukua ona ngirugamia uguo ikarira tutingiorania kiuria koguo ni turamwendete na githome tribute uria andikitwo. Tribute from children. What a tragic turn of events for us. Never knew life without you will shake each bone in our nerves. You have not only been a dad, but also a teacher, teaching us the value of hard work, good judgment, courage, and integrity. Your immense knowledge of the Bible was an amazing gesture for us, and we will dearly miss you, Dad. Dad, what a caterpillar perceives as the end of the butterfly is just the beginning. Dad, what a caterpillar perceives as the end to the butterfly, it is just the beginning. We hold you within us. God has you in his arms. Your light will shine through us, and your beauty will forever grow. Till we meet again, rest in peace, Dad. Asanteni. Asanteni sana. Tu appreciate kwa makofi familia hiyo kwa sababu ya muda huu amechukua na Ngai ni amahe hinya thi na mbere kumutira githithi giake na muhe thayu uria utangihota kuheanwo ni andu. Ngai witu aromuhe thayu ucio. Nimebakisha mambo mawili tu. Ya kwanza ni kuwajulisha watoto wa God ama introduction yao kwa njia fupi. Au akimaliza sawa, karibuni. Moigore. Rekei aria ni warakoretwo na baba muno. Stago Flora Gacanja na miciki ni baba na maitũ itũ ithira. Ninyendete Ngai ta muhonokia wa ngoro yakwa na niwe uhete hinya gukinyiria nginyite. Njauga ni hinya wakwa no nundu wa uhoti wake, ni tondu ni njui hari ona gitumi kiiganu ike muci uyu, ni tondu nie ndi umwe tu no ni hikite guku muiritu hikite gatagati wa iritu mugwanja na mwanake aciaritwo ari umwe, uguo turi iritu anana. Ni muthenya muru muno hari nie na muthenya muritu muno hari nie, ni tondu kuhika guku ndiari ndungate baba atie murwaru, ndari tukenanire nake gikeno kiria kinene muno, ni tondu ndahika guku ni anjirire karibu mam. Ndirahanaga nitari ni mutumia wake, ni tondu each time angiathire
thoko kana ona andå arä a manamwenderi kä ndå nä moä nä arendete må no kå rä a yani nä arethondekaga mwä rä nä tondå akä gå ra minji nä aragå raga minji ciakwa na ciake akä gå ra nyama aragå raga nyama akaruga agatherå kia ngerwo njå ke ngae ndangä rarä ire itarä ndä rakinya nä endete kå ruga cabaci må no na araruga chapo 10 mũgwanja nĩ ciakwa icio ingĩ nĩ ciake ciana ciakwa nĩ ciroĩ cikiumĩra cukuru atĩ guka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ angĩrarugire nĩ aruge chapo na aruge mũcere ciaumĩra cukuru cirambaga kũria guka amefika okorwo nĩ akinyĩte matirangĩrarĩire kĩndũ niĩ ndugĩte mararugaga irio cia guka nĩ tondũ nĩ thaka na cai wake wĩna cukari makĩria rĩu niĩ thaa ici ndiũĩ kana ciana ciakwa nĩ cianyita atĩ guka wao ndarĩ ho ndingĩenda kũ imagine atĩ makĩhingũra cukuru maumĩra nĩ magoka kũria guka amepika mchere ndingĩenda kũ imagine ũguo ngũhopu Ngai yani nĩ mekwerewa atĩ guka ndagoka rĩngĩ guka arwara twarĩ nake na arugaga chapo na mũcere na nyama na rĩrĩa arugaga nĩ atukanĩirwo meciria augire Wanji gũtirarĩ mũndũ ũngĩ hakuhĩ tondũ airĩtu mahikĩte kũraihu rĩu nĩ ndĩ hakuhĩ na niĩ ndonaga tarĩ ka drama ndiaimaginaga atĩ nĩ kũrwara baba agĩkorwo mũrwaru nĩ tondũ ndaigua history yake ya kũrwara na rĩrĩa njerire hakiri nĩ ciora niĩ ndimenyaga ona nikai hakiri ciakwa ciorĩte nĩ tondũ twambiri gwetha hakiri kũrĩa cingĩkorwo cirĩ na nĩ twethire gwa kahinda niĩ na ciana ciakwa rĩu no imagine umĩte na nja woka uagua hũdi tuge ithuothe atĩ nĩ hakiri tũretha ũndũ ũcio nĩ wangũthire mũno na kuma hĩndĩ ĩyo baba agĩkorwo na kahinda karitũ na gakĩnditũhĩra onaniĩ ngĩthiĩ medical ndiramũkuaga ũguo nĩ tarĩ mũthuri wakwa ona andũ ũngĩramerire atĩ niĩ nĩ hikĩte gũkũ matingĩretĩkirie ngũcokeria ngatho andũ arĩa mũtaro nĩ tondũ tũgĩkinya hau ngĩcuka niĩ ndiroyaga baba nĩo maramuoyaga makamũikarĩria nduthi twakinya gũkũ tũgakora tũharĩrĩirio kĩrĩa tũkũrĩa na nĩ arambaga kũria Wanji ndĩ nĩ hita rĩa kũrĩa ngamwĩra ĩ baba nĩ hita rĩa kũrĩa rĩu niĩ ndirĩ na mathaini rũu nĩ tondũ ndiamũkorire andũ nĩ maranyũmĩrĩria mũno atĩ ngorwo na ngoro ya gwĩtĩkĩra no harĩ niĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno nĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ aranjĩkagĩra marĩ ona baba itũ micĩki atangĩhota angĩragũria credit he handũ arathiaga akambia akagũra credit ndangĩragũria credit yake ika agũraga igana 50 nĩ yakwa 50 nĩ yake ma nĩ ngũkũmici baba ngũkũmici mũno baba ndirĩ na hinya wa gũkwĩra ũhurũke oro tondũ ndĩna indo iritũ gwĩciria na kũmenya atĩ ndũkahatĩra nja rĩngĩ atĩ ndigokĩra nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩrakomaga ngĩũkĩra kwarĩria ciana ciakwa ndĩrakoraga nja ĩ theru atĩ mĩbuto yaku ndikona wanĩkĩte ĩ mĩthaka ĩ mĩhũre bathi baba nĩ ngũkũmiss mũno baba tũngĩkonana rĩngĩ nĩ ngakena komo cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina kutosha dhambi zangu kusha kwake Yesu nasimama, ndiye mwambani salama, ndiye njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga nguvu.
kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni athengio muno. Ngai uria wikiranaga hinya, Ngai uria uginagia maithori, Ngai uria uheanaga thayo uria muingi muno, ni ekuhe family iyo, ni ekuhe Flora, ni ekuhe muratho uyu ungi othe, na ni ekurugama nao tondu ni Ngai mwega thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogoci bata no kumahoera ni tondu ni wira watumwo nigetha ukamaririkanaga. Nguga ndigiti maundu meri. Wa mbere ni introduction, na njugire okorwo he muhunjia urio hau oke mwena Frederick, oke na hari na ite, na okorwo he muhunjia ungi wina hau oke. Ndĩrenda kũhe mwaũra wa wendo nĩ tondũ rĩrĩa kũrathagwo kamĩtĩ ya security ya make peace thĩinĩ wa Nakuru County, Chifu araneana mwaũra arũgamĩrĩre rarĩ ithe to wega tondũ wa gũkũ gwitũ. Ũguo ndagĩte ciugo tondũ nĩ arakorwo mĩcemanio-inĩ ĩyo, na ndangĩa ciugo angĩgĩtwarĩria arĩ ũmwe wa peacemaker thĩinĩ wa Nakuru County. Karibu. Ukwenda nugameha ithuĩ nĩ tũrũmagĩrĩra mĩtaratara na DJ nĩ wakwĩre ũguo, nĩ hakwenda nugameha handũ nguo no wega, haha nĩ hega, haha ũguo rĩu nĩ ndĩrona TV-inĩ. Jesu nĩ mũrĩithi ĩtũngĩũka. Thank you. Hũrĩrai mũndũ wa Ngai karũhĩ kega, mũrata wakwa kuma kũrĩa Nairobi, na ũngĩgĩa na wĩra wa kwenda gũtwarwo live na kuerwo kamera, huo no tutwaraga live. Mũhũrĩrai karũhĩ kega. Asante sana kwa wachungaji ambao tuko hapa tukiongozwa na mchungaji Kariuki, mchungaji wote wa Full Gospel, familia ya God, pamoja na watu wetu wa Gĩcofo, marafiki na majirani. Ngeithikai. Ndamwĩhoya mũngeithĩke kana mũinũke. Bas. Nyita mũndũ ũcio ũngĩ guoko gwake. Shika huyo mtu mkono. Muangalie vizuri sana. Unajua mchungaji Mwangi umenipea microphone wakati watu wako very emotional. So lazima na mimi nicheze kama mimi. Sasa muangalie. Mwambie hautakufa wewe. Mwambie ninakutabiria mema sana wewe. Mwambie ninakuombea baraka. Na kuombea ukainuliwa. Na kuombea wimbo mpya. Ili sifa na utukufu zikamrejea Yesu. Situmpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Asante sana. Ninataka niongee Kiswahili kwa sababu labda tumetangamana mahali ambapo tuko na ndari ya Gĩthũngũ ilitimwo itĩo tondu ni ndiraikara na DC hivi, lakini mnikubalie tu niongee Kiswahili kwa sababu ni ya muhimu sana. Niko na mambo tu mawili au matatu. Sitatumia muda mrefu, nitatumia 3 minutes. Jambo la kwanza, mimi kwetu ni hapa nyumbani kwa sababu ya wale ambao labda hawanijui. Njĩtagwo Mwaũra wa Upendo na niĩ gwitũ no gũkũ. In fact mũthuri ũyũ tũngĩracemanirie ndeto icio ciothe ciario nginya nĩ mwanake ũyũ DJ witũ kũrĩa gwa Kameme TV nĩ ndeto ciama, na ndeto icio ciarĩkĩrĩrio nĩ mũtumia wa Gacanja nĩ ndeto ciama. Angĩkorwo he kĩndũ Gadi arendete nĩ gũthera, ĩno cio ũngĩgũthera. Miaka yakwa yothe niĩ ndirĩ ndona Gadi ana gĩko, na nĩ ndaigire mũbano wa Gadi ona nĩ gũikara therete. Nĩ mũrona ta ndĩ mũtheru, nĩ mũrona ta ngacũkĩte ithe tiguo. Na ndacemana mũndũ ũngĩ na njĩra hĩ na Mwaũra no watheria, ndamwĩra reke there he hĩndĩ itangĩatheri tondũ ndiarĩ na ũhoti ũcio. Number 2, mũirĩtu wa God ũyũ Wanjikũ, na ndirĩ ndĩramuona. Wanjikũ eha? Wanjikũ aikarĩte ha? Wanjikũ twathomaga nake kĩrathi kĩmwe kuma grade 4 nginya grade 8 nĩguo cirĩ twa ici. She was my classmate. Rĩu njũkĩte gũthikithia my classmate baba wao. Tuigai thayũ ta mũthuri ũcio ũguo arendete. Nataka nichukue fursa hii nishukuru Bwana Chief wetu SK kwa sababu wakati walienda kikao cha usalama aliona ni vizuri mimi nikiwa pale Nakuru niwe mmoja wale ambao watakuwa wakiongoza maneno ya usalama hapa katika Rale Division, na pia niwe mmoja wale ambao watakuwa wakihubiri amani. Na niwaambie hivi,
maandiko katika kitabu cha Mathayo 5:9 inasema blessed are the peacemakers, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Ithetiga yugaga gukena kana kurathimwo ni aria macaragia thayo, tondu ni magatuika ciana cia Ngai. The opposite of that is opposite yoguo ni atia? Kurumwo ni aria matendaga thayo, tondu ni magatuika ciana cia mucukani, ti cia Ngai. Tori ucio ungi wewe wa Ngai kana wewe wa mwena urio ungi. Nataka niwaambie hivi, kwa sababu hii ni ya muhimu sana na hii najua inaenda live. Hakuna kitu ambacho ni cha muhimu kama amani. Ona tui haha mutungatiri tondu wa thayo. Kama hakungekuwa na amani kama kule Tanzania ama Sudan, hatungekuwa mahali ambapo tuko. Na wale ambao mnafuata hiyo maneno ya Sudan na Tanzania, mnaona vile mambo yako. No mwende bũrũri wa Kenya ukinya hau. Andũ agwitũ gĩcobo no mwende ukinya hau. So nitawaomba hivi nikiwa na authority kutoka kwa DC na kutoka kwa chief wetu na kutoka kwa rais. Sababu rais ni nani saa hii? Si ni Ruto. Ikifika 2027 nyinyi mtafanya uamuzi, lakini hatuko hapa kwa sababu ya siasa. Tuko hapa kuhakikisha ya kwamba amani iwe paramount. Thayo kuma mĩciĩ-inĩ, gũkũ ũguo nginya kanitha-inĩ, gũkũ ũguo nginya bũrũri-inĩ. Na tunaendelea katika harakati za ile hali ya Irua. Anake nĩ tũramwĩhoya tuige thayo nginya kũrĩa Thingira. Na mimi sitawaamulia wazee wetu mahali ambapo mtapeleka vijana wetu. Waigua nĩ gũtwara mwana waku kanitha-inĩ, torenda atwaria wako kanitha-inĩ, mũtware. Waigua nĩ gũtwara mwana waku gwathuria kĩama, mũtware. Waigua nĩ gũtwara mwana waku akaruĩre Thingira, mũtware. Lakini vijana tunaomba hivi, na hii ni very authoritatively, ya kwamba tukisikia kwamba kuna kijana ambaye anadhulumu kijana akiwa pale Thingira, chief ako pale. Na chief wona kana thigari tondu ni ara mistreat mwanake ucio ruite, mutikae kuhura SK. Ni watho kuma iguru. Hau ni hega. Na la mwisho tunaelekea hali ya ile hali ya uchaguzi. Angekorwo kuri andu matahunjagia thayo, atongoria matarahunjia thayo, acio mutikametĩkĩrie. Na nimwambie hivi, kwa sababu nyinyi ni wa kwetu Gĩcobo na niĩ ndĩmwendete na nĩ mũĩ ũguo. Ikiwa mzee Gad alikuwa anapenda amani na sisi tupende amani, tũrĩkanĩrĩo na tũgĩe karĩko andũ a Gĩcobo. Mũndũ aiya mbembe anyitwo, ũcio anyitwo e mũici. Nĩ twanyitana? Anyitwo eke e mũici. Ng'ombe ciaiywo gũkũ he kũrĩa itwara, ũcio ti ũkabira. Atongoria nĩo maugaga nĩ ũkabira atĩ kwĩna aya marokĩrĩra aya. Nĩ tũrarĩkanĩire ũũ. Mũndũ anyitwo, onangorwo nĩ mũngai wakwa anyitwo aiyĩte ng'ombe atwara kũrĩa, nĩ anyitwo e mũici. Tũtige gũcogera ngũĩ. Ithe ti wega ũguo? Tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa mathũkĩtie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩmo mathũkĩtie Tanzania, nĩmo mathũkĩtie South Sudan, gũkuĩte andũ makĩria ma 4,000, Tanzania makuĩte makĩria ma andũ 3,000. Tũtingĩenda bũrũri witũ hane ũguo. Na ya mwisho kabisa, mbogo itithiaga hamwe nĩ ũndũ wa kwendana. Mbogo ithiaga hamwe nĩgetha kũngiumĩra ũgwati. Cikahota gwĩka atĩa? Gũkĩrĩra ũgwati ũcio. Andũ a Gĩcobo twendane, andũ a Gĩcobo tũmenyanĩrĩre, na he mũndũ wauga, guka nĩ araugaga tũmenyanĩrĩre. Tero ũcio ũngĩ nduĩkĩra mwega. Ũgũkĩra ũcio ũngĩ mwĩre nduĩkĩra mwega. Naona ndĩrenda gũkwarĩria mweherere. Ithe ti wega ũguo? Ĩra ũcio ũngĩ nduĩkĩra mwega. We all belong to one mother called Kenya. Hakuna mtu alisema mimi nizaliwe nikiwa Mkikuyu kutoka Gĩcobo. Si hapo ni kweli? Na nikimwona ndio ndathi ndathũkũma ndona ciringi 10 ngagũraga post ngarehera nyina wa John Hanga mwĩra njigĩra. Tondũ nĩndeharĩria nĩ ũndũ wa retire. Nĩgetha rĩrĩa nga retire rĩ, kũrĩa ndambĩrĩirie nĩkuo ngarĩkĩrĩria. Niĩ ndikorwo ndĩ mũkĩgu. Niĩ ndĩ mũndũ ũgwĩka mathabu itha wa Mũthoni Bwana Mũkiri. Nĩgetha thondeke gathingira ha. Ndarĩkia kuma kũrĩa ndanoga nĩ wĩra ũrĩa ndutaga. Leo niĩ njoke mũciĩ. Njikare nyina wa John na njikare na andũ a Gĩcobo na ndikaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. La muhimu ni tuweke amani, tukae tukiwa mataifa makabila yote ya Kenya 45 twĩ hamwe, Mũkalenjini tuiguithanie, Mũmĩrũ, Mũgĩthii, sisi sote tukae kwa pamoja, na katika hiyo hali tujue kwamba baada ya 2027 tugakorwo tũrĩ andũ a Gĩcobo na tũrĩ o Kenya. Kwa hayo machache mtume salamu kwa rais. Mũtigũrũ mangĩthi gwĩ Ruto. Kana mũreci anjĩkĩrĩte take ndiona nake. Nĩ maũndũ mangĩthi kwĩ Ruto. Mũkũndũ makũrĩ o. Yeah? Haya. Sasa tutaanza kutembea hapa pamoja na chief na ECC wetu Madam Irene. Na sisi la muhimu ithuĩ tuoka tu please. Ithuĩ tũrenda thayo. Ithe tiguo. Tũrenda kĩ? Tũrenda thayo. Kũrĩa mbere nĩ gũgeba
atongoria mugethurira. Kwa hao machache, mbarikiwe sana na nashukuru kwa sababu ya wachungaji kunikubalia niongea hayo. Asanteni sana, mbarikiwe sana. Asante MC. Thank you, tumwe makofi mega Bwana Mwaura wa wendo. Ngai amwike wega. Biti Mwaura wa wendo. No ni undu umwe wa upendo na wa wendo ti imwe. Iwa ne ongera maundu mangi. Turenda kuya na introduction ya family. Toni njui one tugiikarire thi muno nige tunengere kanitha ni megutwarahura. Na ti nene muno. Turenda tuone ciana cia God, ciana ciothe cia God marugame haria othe ciothe othe we wa God ukai ukai hani getha muoyo ni mbica maroka haha ukai nigetha ona we ukire mathiko maya ukione ukire ni undu wa aya nio tukire kurugama hamwe nao nio tukire kuhe ciande citu nigetha maciririre ho no tare ho no takinyete Wajikoya Teresia agiukaga akorwo mutumia waku ya kana muthuri waku ya ukai we ni ona mutumia waku ya muthuri waku ya uka ai matie kai haria mari Kario kau no gacenjie tungia kuhika tuti uria mwathani angika no akirugama he mundu waku ukarugama he wene ni ya tugakimenya uguo mundu arugame maina ndugame he mundu waku kayo mwagire ndari ho kirugame haria mwisho tugakirugame he wene ni aguka bas akorwo mamu wanyu na baba wanyu haha uka mundu arugame he mundu wake akorwo mamu wanyu na baba wanyu haha uka ni gani ni arathiete Mutiokera mara mwitaga guka simwende pale mbele watoto waende hapo mbele na tukahika ndenda acio magiukaga ndenda guthi henya muno haha nyina agacanja no guka tuguka no tukuhera no ciana cia ngadi ikuri main hau nigetha mamu agacanja oke thengiũ ngũoka mbica nĩ moete tũguke herai nyina agacanja oke haha mbere ya ciana ciake rũgama hau na twana twaku na family ya thuku nayo yuke nigetha iturane na family ĩno ya baba Gĩcimũ family ya thuku ngũoka nĩ moka othe ndĩrathiĩ henya arĩa mararĩ athoni
Athoni a family no ya Bwana Godson. Okorwo nĩ ũgũrĩte gũka na ũkagũrĩrwo ũkai mwĩturanĩre hau family yo yothe. Cerero wa kũndũ kũnene. Athoni arĩa magũrĩte magũranĩte magũrĩirwo. Nĩra ũthindĩkĩtie no igwa rĩera rĩrĩa cenjia. Gwĩka nĩ moka othe. Good. No twehere rĩu nĩgetha twĩte arĩa maramwĩtaga Anko kuma Rari. Arĩa maramwĩtaga mama kuma kũrĩa Rari. Cibu kathire kwa Rari. Na arĩa mumĩte na kũu. Arĩa maumĩte Rari. Kũrĩkia ndĩrarĩkia. Ndona na rĩera nĩ rĩacenjia. Na maũndũ no mathiĩte wega, hatirĩ ũndũ tũrũgĩte, mathiĩte wega mũno. Na noguo Ngai egũkĩendete na nĩgũkwagĩrĩra. From Rari, wanamwita Anko from Rari. Njooni wote mjipangeni vizuri. Ũngĩkinyĩte ingĩrĩ kuga ũndũ ũcio ũngĩ. Aya nĩ a kuma Rari. Wewe hau na nĩ ũramwĩtaga mama kuma kona ciothe ikarai oro hau moke meturanĩre na inyuĩ. Mũtigathiĩ. We nĩ ũĩ Gadi ararĩ mama wanyu. O kũrĩa umĩte. Ũka. Wĩturanĩre haha. We nĩ ũĩ atamwĩtaga mama. Ũka. Ona wongĩrendire kũmwĩta mama ndũke. Nĩroko rĩu gĩeni no ndĩmwĩte. Hiũa. Ũyũ ũngĩ ũkaigua hau thutha. Hau ndauga. Thengiũ mũno. Nĩngũhana gĩtĩo mũno nĩ tondũ wa kũngirĩrĩria hau mwangirĩrĩria. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩothe ndoya. Ndarĩoya nĩ tondũ wa family nĩgetha nginya maigue nĩ maiganĩra. Nĩ tondũ wa kũhurũkia baba. Na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda gũcokia kanitha nĩgetha matũtwarithie. Nĩgetha na ningĩ ikare thĩ ngĩnyue tũmaĩ. Kana utiega. Arogocwo Mwathani. Mũtikĩhũrĩra mũndũ ũcio uma hau makobi. Tũhũrĩre wa kanitha ũrĩa ũrokĩra kuoya tũmero tũtũ. Asanti, tuongezee our MC makofi mazuri katika jina la Yesu. Tangulishe na kusema majina yangu, naitwa mchungaji James Githua. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na shiriki na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Egerton LCA chini ya Reverend Korir ambaye ako pamoja nasi siku ya leo. Kwa jamii tuseme ya kwamba poleni sana. Mungu awape amani na utulivu katika mioyo yenu kwa sababu ametenda mapenzi yake. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaingia katika ibada ya kanisa. Kama vile hata nasi kama kanisa tumewavumilia mkaongea, nasi twaomba mtuvumilie tufanye ibada yetu. Amen. Unajua watu wako na tabia ya kwamba wakati mwingine wakienda mazishi wanaongea, alafu kanisa ikichukulia wanasema na kanitha ucio no tuikaririe muno. Bwana asifiwe.
kwa sababu tumevumilia, hata nasi twaomba mtuvumilie. Kwa sababu ya nafasi hiyo sitaki kupoteza muda, tutaingia katika ibada ya kanisa. Nialike waibaji wetu wote wakaribia hapa mbele, watuongoze na nyimbo za kusifu. Baadaye tuendelee katika jina la Yesu. Si hata tumeketi sana, si tusimame tusifu Mungu. Waibaji wetu kwa haraka wakaribie. Koimare toinuka matuine kwa baba otora sabena omele liotorie niokae amwoyo atoria na kero ateire niodoa onokio Okedo
kanisa. Simameni tu hapo. Ningependa kwa nafasi hiyo kualika gospel wote tujumuike na wao tu present wimbo moja, halafu sasa tuketi ndio watu wajue tuko hapa. Si wakuje washirika wetu wote wafike, tusifu kwa wimbo moja, halafu waketi. Washirika wetu wote wa Full Gospel, naomba tukaribie, tusifu Bwana. Withijega muna akura ambaye kodo adorega amathiaga enye bana gekera nesiasioreta Yesu ni akumagia nesiathane tobia ithuathae ejega aneswerete akuato takaja ena wanyue totikona kodo kou adone kwa Jesu tora tora mekodo kou ne amwathe makenaga mona koro imwe naga tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũre matirĩ nginya tene nĩ Ngai waire wanake kuoya gĩthĩ-inĩ ya ũthamaki tondũ nĩathurire nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itũ mũciĩ ndũrĩrĩ nĩ igweta irĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheru ũrarĩra kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova gatũrũme makainĩrwo me hamwe arĩa methambĩte na Mwathani nĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia megwate na Mwathani Musa thĩinĩ wa Jesũ mbere nĩaturĩirio maru araika na hĩndĩ ĩrĩa atire hinya wa thĩ akiuga nĩgũcoria arĩa rungu rwa thĩ arĩa me iria-inĩ rĩraigana kũnjũrĩrwo hema njerũ ĩramba igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ akenera wĩra wa mwana wake nĩarumate mũtigatiria Jehova ndaiguaga kana mũcirie ndangĩhota kũmũteithia inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova nĩmũmwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku coka njigua ningĩ ũndeithagia na ndaima thĩna baba wekae muoyo tũtũranie nawe tene ona tene baba nĩ ndũre ndĩ mũthingu mũthingu nĩguo thogora wa muoyo thingu nĩ thogora wa mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna ningĩ ona ndaima thĩna haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku gwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagia na ndaima thĩna baba wekae muoyo tũtũranie nawe tene makamathia thamaki wa igũrũ na ũthingu waguo rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ namo macio mangĩ tũkĩragĩrĩria na ciugo ciaku nĩ cia ma mwathi wakwa haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku na gwĩcoka njigua ningĩ ũndeithagia na ndaima thĩna baba wekae muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Amen. Jamani, si tuwapongeze kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. Kwa sababu ya wakati ningependa kutabua uwepo wa mashemanzi wote ama our deacons. Mahara pote walipo wasimame tuwatabue. Kama wewe ni deacon, watufanyie hivi. Tuwapongeze kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Tumeendelea vizuri na tunashukuru. Pia kwa nafasi hiyo ningependa kutabua wazee wote wa kanisa. Kama wewe ni mzee wa kanisa,
uwe wewe ni wa kanisa gani, naomba tu usimame. Tunawatabua sana wazee wote wa kanisa. Wazee wote wa kanisa, si watupungie mkono hivi, wote watusalimie. Bwana wetu awabariki. Ningependa tu Eda Mukiri akuje awakilishe wazee wote, aseme jambo. Situmpongeze kwa makofi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo James Mukiri wa Wachira. Nĩhonokete, Jesu nĩ mwathani. Mũigua mwĩ karibu, athurie othe mokĩte. Mũigua mwĩ kari, mũtikĩrathimwo nĩ Ngai na mũtũre muoyo. Barikiwa na Mungu. Tumeendelea vizuri na tunashukuru. Kwa nafasi hiyo ningependa tusimame. Tusimame sisi zote. Tusimame. Nimewaambia hatutawakaisha, tunaenda bio bio. Acha nitumie Kikuyu, pengine wengine hawasikii Kiswahili. Ndiraiga aria tuikarite thi turugame. Masemanzi tuandaliwe vyombo vya matoleo. Tunataka kutoa dhabihu na tunataka kumtolea Mungu. Tuandaliwe vyombo vya sadaka, alafu waibaji wetu wakaribie hapa mbele mara tena. Tuharĩrĩrie indo cia kuhotha. Moja inaweza wekwa hapa na ingine pale. Kwa sababu hii ni dhabihu. Tutolee Mungu wetu. Asijui kama kuna namba. Pastor Kariuki. Kwa sababu ya M-Pesa. Si waibaji wakaribie watuongoze na sifa. Hata mama. Ithutha wadu moyo. Kama kuna M-Pesa. Kidogo. Kama kuna M-Pesa tutapewa na mchungaji Kariuki. Rocine gũkagĩa gĩkeno na inyuĩra arĩothe athingu marigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale walio na paybill number, utaenda mpaka paybill number ni 247. Account number 957845. Paybill number 247. Account number 957845. Italeta jina Full Gospel Churches of Kenya. Mbarikiwe sana. Ithutha wadu moyo the. Tuendelee kutoa sadaka zetu. Rocine gũkagĩa gĩkeno na inyuĩra arĩothe athingu marigĩrĩria mao na mĩtũrĩre yao na mbarathi nĩ iharagĩrĩrio nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ. Thank you.
Haleluya. Tuthiete wega, tunashukuru Mungu. Ndio kana aria bara nĩ megũkĩhothaga kana marakĩenda atĩa. Inyuĩ mwe bara nĩ mũraigua ta mũkũhotha kana nĩ mũhothire? Siwapelekewe kikapu kama kuna watu. Hii ni dhabihu na hatutaki kufungia mtu baraka. Amen. Masemanzi wetu wasaidie kukusanya tunapoendelea. Tunaendelea vizuri. Na no njuge maandĩko ma Ngai moigaga atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũkomete thĩinĩ wa Mwathani. Bwana Yesu ainũriwe. Amen. Na rĩu thabarĩ ĩno ithuothe tũrĩ o thabarĩ-inĩ na haha noho ĩno noyo njĩra. Na rĩu nĩ wega mũndũ kwĩiguithania na Mwathani rĩrĩa arĩ muoyo. Tondũ mũtũrĩre ũyũ tũratũra nĩ mweke tũhetwo wa kwĩiguithania na Mũtũmbi nĩgetha thutha wa mũtũrĩre ũyũ harĩ na mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Bwana Yesu ainũriwe. Ũguo nĩ wega rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ andũ a Ngai twĩiguithanie na Ngai ũyũ tondũ nĩ kũrĩ na muoyo ũrĩa ũtagathira. Bwana Yesu ainũriwe. Amen. Tumeendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Mubarikiwe sana kwa sababu mmetuvumilia. Sitaki kuchukua muda zaidi. Naomba kwa nafasi hiyo nimkaribishe mchungaji Kariuki. Kwa nafasi hii ningependa kumpa Pastor Kariuki ili aje atabue wachungaji wote. Alafu baadaye atatuwarikia our reverend ili tukue na nafasi mzuri ya kusikia neno la Bwana. Sitaki tupoteze wakati ili tukue na nafasi mzuri ya kusikia neno katika jina la Yesu. Tupongeze mchungaji Kariuki anapofika atabue wachungaji wote katika jina la Yesu, alafu atamwalika kiongozi. Si Bwana awabariki. Si hata nami hata kama si migi munipongeze kidogo. Tumpongeze zaidi kwa sababu ametupeleka vizuri katika jina la Yesu. Bwana Yesu akubariki sana mchungaji James. Asante sana kwa sababu umetupeleka vizuri. Bwana akubariki. Nami kwa majina naitwa mchungaji Ephantus Kariuki wa Jogona. Nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu na ninafurahia wokovu wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hudumu na kanisa hili letu la Full Gospel Churches of Kenya upande wa Naishi Local Church, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya kunipa nafasi kuwa mahali hapa kuweza kumzidikisha kana kumumagaria kugohoro kuri jirani yakwa ni tondu gwakwa ni guku next. Uguo ni jirani yakwa. Mwathani arogocwo nikio ndikiri guku nigetha tukimuhurukie tukinyitanagira na Ngai witu ni mwega. Asante. Ni tondu kabla sijaenda hapo pengine nataka tuombe kwa sababu ya sadaka kisha baadaye niwaelekeze. Tuamini na tuombe. Baba mfalme, katika jina la Yesu twalishukuru jina lako. Twasema ni asante kwa sababu ya uwepo wako na kibali mahali tumefika, maana umegharimika mkono wako, pokea sifa na shukurani. Wapendwa wamerudi katika mifuko yao na kwa ukarimu wao wakaweza kutoa sadaka za hiari katika jina la Kristo. Ni kwa sababu ya kazi yako Bwana ndiposa ninaomba kama mtumishi wako ubariki kila mmoja katika jina la Kristo. Nayo sadaka hii tunaibariki kaweze kufanya kazi yako ulioipanga katika jina la Kristo Yesu. Pokea sifa na shukurani katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen, amen. Deacon, tunaweza chukua na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Asante. Hata nami sitaki kupoteza wakati, ni kwa sababu tumeendelea vizuri tangia tulipofika hapa. Jamii wametupeleka vizuri, na sasa tunapokaribia kulisikiza neno la Bwana ni tondu kiugo kia Ngai nikio gituragia mundu muoyo. No twarie maundu maingi na twike maundu maingi, no kiugo kia Ngai nikio gitumaga tuture muoyo, na nikio nitwenda tukiheana kahinda kega nigetha twike kiugo kia Ngai. Kabla hatujaweza kusikia neno la Bwana, kati yetu najua tuko na wachungaji ambao tuko pamoja na wao, ndio nataka nikaweza kutambua, lakini kasisi Jogona bado ataketi hapo, tampea nafasi yake baadaye. Kwa hivyo kama wewe ni mchungaji yeyote kutoka katika kanisa lolote lile, natambua uwepo wenu na asanteni sana kwa sababu ya kuweza kufika. Kwa hivyo naomba tuweze kusimama. Ahujiothe ahujia turugame korwo imuhujia tucoke tuoe ikinya tukuhiririe haha ndimuhe tukahinda ga kugeithania
na kuga kuria utungataga na kiria gitumite ukorwo guku na weka uguo ndona turi aingi twina ndungata ya Ngai kasisi Koridi ambaye atatuletea neno. Kwa hivyo tunawatambua jina, mahali unahudumu na sababu yako kuwa mahali hapa. Thank muno otoria ngugite njitagwo Mwangi ndi muhonoku na ngenda Jesu. Unjie kanitha wa IPCA gwito ni guku no kwa hinda riri ndirahunjia kundu gwitagwo Elbagon gatumone kanitha witu kuo kanitha witu wa Kasarani. Ngai amurathime, karibuni kwetu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwa. Nyumite Nyandarua njitagwo Hana wa Ngui Kariuki ndungataga na AIC njukite ni tondu wa Wanjiko gikaro giki ni turahoyagira baba witu na ni ndakena ni tondu akoma muhonoku na riu ni rio rirari ihoya riakwa ndacoka ndakena na ri korwo father in law kwagia mahana o thiini wa Kenya no tukene Ngai aro mucenjia nigetha mwendwo na ciana na nginya aria maikite kou makaragia ciugo ta icio. Ngai amurathime. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njitagwo mutungatiri Ithaka Kigoci guku nikuo gwitu na ngaikara itura ria Gacuhi na ni honokete Jesu ni mwathani. Ni ndutitwo ni kanitha witu guku ndirahunjia mwena wa Nice Game koguo Ngai twaturathime na twike wega. Ndirakena hunjia ingi aguku gwitu twina Nice Game riu nikuo turahunjia mwathani. Ngai amurathime. Mwathani arogocwo. Ngai akumio. Naitwa mchungaji Petro, nimeokoka na ubii na kanisa la AIPCA hapa petu Kikapu. Simbarikiwe. Mwathani agocwo. Agocwo Ngai. Njitagwo Pastor Peter Ngoge, hujagia na kanitha wa Maranatha Faith Assembly. Njukite ni undu wa itura na urata. Ngai wa mwaro murathima. Amen. Alright, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Paul, Christian Outreach, njoo Mungu abarikie sana. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo na ni mugwitikia Mwathani arogocwo. Ndamugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Jesu ni mwageithika. Ngoro yakwa ni njega ina thayo na ina kirigiriro kia muoyo. Njitagwo Pastor Terry na ni nie mutungatiri wa Rose Wanjiro muiretu wa guku akoretwo muciriki wakwa mwega nyendete muiretu mukeni muno. Mwathani arogocwo. Na njugi atiriri nie ni kuhunjagia na hunjitie miaka mingi muno mo 30 years na kou na ungindora thiini wa Facebook uthi ucore ni ukuona mundu wetaga Terry wa Kaba na nie hunjagia horo wa kumaniriria na gwikira na hinya. Ngai wa murathime. Amen. Ehe ni mukwamukiria. Ngai wa murathime. Amen. Ngai wa mweke wega aromwenda aroturania hamwe na inywe. Rekei tuige thayo thiini wa bururi witu na mane tuonete Tanzania uria andu mena thina uria kurarirwo uria kurathikanwo tutingienda bururi witu hane oguo. Rekei tuige thayo ciana citu cia Gen Z itikirai tukoiga thayo ni turamubatara muno. Tutikwenda guthika ciana citu itare iratuciara na itare iraturera. Ngai wa murathime na mwike wega. Amen. Amen. Asante. Amen. Amen. Mbere ya kuga undu ndina mutumia wakwa ni arugame. Ukauge undu Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Amaritwa makwa njitagwo nyina irimo. Amaritwa makwa njitagwo nyina irimo kana Eriketa wa Mbui wa Njai na ndi muhonoku ni nyenda Kristo ni undu wa kuhonokia. Guku nie njukite ni undu wa mwanake wakwa hikanitie guku ni kwarutite muhiki na Ngai amwe murathime. Okay, Mwathani Jesu arogocwo. Kanitha wa Ngai njikaiguo. Maritwa makwa ni mutungatiri Njai. Uhoro wa magegania ni ati hinda ndirari haha. Hallelujah. Oguo gid eru ni ona ndaugaga ni mukanitha
Asifiwe Bwana. Tondu ciugo iria heaga aheaga cia maandĩko no tũrĩ o nyũmba ĩno ngĩmũũragia ũtungataga na kanitha ũrĩkũ. Niĩ ndirĩ ndaingĩra kanitha. Ndamwĩrire ũũ nĩ kũrabatara ũmathe Ngai tondu to kũmenya maandĩko nĩ kũrabatara ũmathe Ngai rĩu wĩna hinya. Nĩ ndakenera Ngai hĩndĩ ya report ya arutwo atĩ nĩ arerirĩire Ngai. Tupigie Bwana makofi. Mwathani Jesu arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ mwanake wakwa toguo nyina wao auga ahikanĩtie gũkũ mũirĩtu wa kĩhinganda. Na ni mwanake wakwa nĩwe wa kĩhinganda. Mahũrĩra irũhĩ. Na ndungata na kanitha wa AIPCA itũra rĩa Subukia rathimo-inĩ Ngai. Asante sana, tuwapongeze. Tuyũkĩte na andũ marĩ okuo arĩa tuyũkĩte nao harĩa marĩ ĩkai ũguo. Nĩmeke ũguo tũmahũrĩre makobi mega mũno. Asante nĩ ũndũ wa gũka na mũtungatĩri nĩgetha mũnyitĩrĩre ũcio ũmwe wanyu. Asante sana. Bwana awabariki sana katika jina la Yesu. Tumeendelea vizuri, nami ninapomalizia sababu nataka kumuleta kasisi Jogona aweze kutuombea na atuletee kasisi Hilary atuletee neno. Niko na mke alikuwa amesimama na akaongea, asimame sasa afanye hivi. Rugama wiki ũguo to nĩ ũkwarĩtie. Thengio tumuhũrĩre makofi mega. Ngai wa muoyo akũrathime. Sasa ninajipanga mama ya mũhunjia enda kũihunjia arorete andũ. Rĩu nĩkĩo ũrona ngĩenda gũko tũbanganei ili anaposimama awe upande huu. Kwa hivyo asante Bwana wabariki sana katika jina la Yesu. Nataka sasa tuweze kuleta makofi pamoja ninapomleta kasisi Jogona aweze kutuombea katika jina la Yesu na aweze kutuletea kasisi Hilary. Asante sana. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Joera iguoko guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Geithio ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ wageithio nĩ Reverend Jogona. No mwĩre wĩikare ũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Mwĩre we wĩ muoyo ngadi nĩwe ũhurũkĩte. Ciugo cia Ngai nĩ ciugaga ũũ. Ona wokĩra wona wĩna muoyo ũkamenya nĩ ũrĩ na assignment ũtigĩtie kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo nĩ kũrĩ na wĩra tũtigĩtie ithuĩ tũtigarĩte muoyo na Ngai nĩ atũhete nabathi njega mũno ya kũmwambararia. Gwitũ nĩ gũkũ rare ndĩna baba, ndĩna mami gũkũ tondũ hikanĩtie gũkũ rare kwa mũthuri wĩtagwo Edward Kamenwa. Ũcio nĩwe baba witũ, nĩwe ũnyendeirie mũirĩtu. Mwathani arogocwo. Na gwitũ mũciĩ nĩ haha twĩtaga Kikapu, o hau hakuhĩ kwa Maũra wa Upendo. Tũriganĩtie nao. Mwathani arogocwo. Maũra akĩaria na mamu wao nĩ tũiguithanagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndĩrenda kũgweta kiugo gĩ thĩinĩ wa Luka chapter number 16. Bwana atukuzwe sana. Neno la Bwana linasema hivi, kukawa na tajiri aliitwa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Na moja alikuwa ni tajiri. Maandiko inasema hivi, wote wakafa. Lakini neno la kushangaza ni kwamba maandiko inasema wakati Lazaro alikufa, alichukuliwa na maraika. Irocio akiamukirwo ni araika. Mwathani arogocwo. Na akĩgĩtonga rĩrĩa akuire. Biblia yugaga agĩthikwo. Mwathani arogocwo. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, gĩkuũ nĩ maita maya. Geithia mũndũ mwĩre gĩkuũ nĩ merĩ. Mwathani arogocwo. Either wamũkĩrwo kana ũthikwo. Leo nafathi ni yaku wĩyũrĩrie. Mwathani arogocwo. Kwa sababu hiyo nataka niombe, alafu nimkaribishe mchungaji wetu ambaye atatuongoza katika ibada hiyo katika jina. Tusimame wote tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Nionapo amani kama shwari, wala nionapo shida, kwa mambo yote nimenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni,
ni salama rohoni mwangu. Baba wetu, katika jina la Yesu twaja mbele zako adhuhuri ya leo. Wewe ni Baba na sisi ni watoto wako. Tumekuja ili unene pamoja nasi kupitia kwa neno lako. Baba, neno lako ndilo uzima katika jina la Yesu. Yeyote aliyeipokea neno lako ambaye ni Kristo Yesu atapata uzima wa milele katika jina la Yesu. Yeyote ambaye hajapokea neno ataangamia. Kwa hivyo mtumishi wako ambaye umetupatia mchana wa leo anaposimama kuleta neno hilo lako kwa watumishi hawa, naomba Roho wako Mtakatifu akaweza kumuongoza na neno lako likaingia katika mioyoni mwetu kwa sababu ya faida ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Tumpigie Bwana makofi wakati mchungaji anapo karibu. Tumpigie makofi mazuri. Asante sana kasisi. Tunaweza kuketi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nimetajwa, naitwa Hilary Korir. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nianze kwa kusema tuliambiwa ukiongelesha watu kwa lugha yao unaongelesha gorosi yao, lakini ukiwaongelesha na Kiswahili ama lugha ingine yenye si yao unawaongelesha akili. Leo nataka niwaongeleshe yote. Nataka kuongelesha mawazo na niongeleshe roho. Na ndio sababu nimetembea na my official interpreter. Ndio mimi nikiongelesha mawazo na yeye anaongelesha goro. Siwasalimia watu wa Gĩcomo. Amen. Andũ a Gĩcomo mũrĩega. Mwathani arogocwo. Gĩtagwo Mwangi wa Kariũki Ndisho. Ndisho wa Kĩbũrĩ nĩwe baba. Na Ndisho wa Gacanja aciarĩtwo gũkũ. Tondũ nĩ mwana wa Gacanja na Flora. Koguo ndĩ haha kũrehera birambi cia mbarĩ ya Ndisho na mbarĩ ya Kĩbũrĩ. Baba Ndisho wa Kĩbũrĩ ndangĩhotire gũkorwo nako gwitũ no hakuhĩ haha tondũ mwĩrĩ no ũramũgia na ningĩ mĩaka no ĩgĩthiangĩte. Nake mami-rĩ ndakĩrĩ na mwena wa Nyandarua, nake ndangĩhotire gũka. Family ya Gadson, pole zetu za mbarĩ ya Ndisho. Asante sana mchungaji kwa kutupea nafasi. Karibu sana. Karibu sana. Sinirudie kwa kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba tusome neno la Mungu. Ngwĩhoya tũthome kiugo kĩa Ngai. Na nitaomba ndugu yangu anisomee kwa Kikuyu. Na nĩngũthoma na Gĩkũyũ katika kitabu cha Koherethu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu, in the book of Ecclesiastes. Nĩrĩo ibuku rĩa Koherethu. Na anapoendelea kutafuta na tũgĩcaria hau Koherethu harĩa ĩrĩ, niongeleshe jamii. Njarĩrie family ĩno. Niwaambie baba hajapotea. Ndĩmwĩre atĩ baba ndorĩte. Guka hajapotea. Guka ndorĩte. Kuna siku nilikuwa najiuliza, kũrĩ hĩndĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ, kwa tumbo ya mama, thĩinĩ wa nda ya mami-rĩ, kwa tumbo ya mama, kana thĩinĩ wa nda ya mũtumia-rĩ, kuna kuwaga na watoto wengi. Gũkoragwo na ciana nyingĩ. Nĩmũraigua? Kama kwetu mama alituzaa watoto 8. Ta gwitũ mami nĩatũciarire tũrĩ ciana 8. Na mimi nilizaliwa nikiwa number 5. Na ndaciarirwo ndĩ wa gatano. Na wakati wa kwanza alizaliwa, na rĩrĩa irigithathi rĩaciarirwo, tukiwa tumbo ya mama, tũrĩ thĩinĩ wa nda ya maitũ-rĩ, tulilia sana. Nĩtwarĩrire mũno. Juu tulifikiria amepotea. Tondũ nĩtweciragia nĩ kũra orĩte. Kumbe alikuja huku. Kumbe okire gũkũ. Likewise, o ta ũguo-rĩ, mzee huyu, mũthuri ũyũ-rĩ, amezaliwa kwa dunia ingine. Aciarĩtwo thĩinĩ wa thĩ ĩngĩ. Sasa hata tunapolia, na rĩu ta rĩrĩa tũrakĩrĩra-rĩ, tusilie kama watu wasio na matumaini. Tũtikarĩe ta matarĩ na mwĩhoko. Maana ndugu yangu alipotoka, tondũ mũrũ wa ithe witũ rĩrĩa aumire, number 1, kana irigithathi ritũ rĩrĩa rĩaumire-rĩ, number 2, wa kerĩ-rĩ, number 3, wa gatatũ-rĩ, number 4, na wa kana, number 5 nikakuja, wa gatano na ngĩũka. Nikakuta haya, kumbe walikuwa, nikawakuta huku. Ngĩkora kumbe mokire gũkũ, ngĩmakora gũkũ.
Likewise naye baba ameishi 77 years. O ta uguo ri baba aratũrĩte mĩaka 77. Nataka kuwatia moyo familia. Ndĩrenda kumwĩkĩra hinya family. Dunia atĩ thĩ ikamchosha. Ĩramũnogia. Akazaliwa kwa dunia ingine. Araciarwo thĩinĩ wa thĩ ĩngĩ. Sasa hiyo dunia na rĩu thĩ ĩyo rĩ hata iacha tena. Ndagacoka kũmĩtiga rĩngĩ. Jamii nataka munisaidie. Family ndenda mũndeithie. Kusoma Genesis chapter 1 verse 26. Tuthome kĩambĩrĩria 1 hau kamũhari ka 26. Hii ni ya familia peke yake. Ĩno ni ya family peke yake. Inasema hivi. Ikauga atĩrĩrĩ. Maura wa upendo naona umefungua, soma basi. Maura ukiri hau. Na uthome na Gĩkũyũ. Tondũ nderenda athome Koherethu. Na usome kwa ile Biblia ya Kikuyu. Kiambĩrĩria 1:26. This is an encouragement to the family. Ono awĩkĩra hinya family. Kiambĩrĩria 1:26 ĩroiga atĩrĩ, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩtũmbei andũ mahanaine na ithuĩ na mena mũhianĩre witũ, mathage thamaki, nyoni, mahiũ na nyamũ cia gĩthaka nene na nini. Thank you, sir. Ni wega. Biblia imesema, maandiko mauga atĩrĩrĩ, na Mungu akasema, na Ngai akiuga atĩrĩrĩ, let us make man in our own image. Reke tũmbe andũ mahana o ta ithuĩ. Our own image. Ta mũhano witũ tu. Nĩmũrajigua andũ a Ngai? Family. Our own image. Muhano witũ. Rĩu tũkeuria atĩrĩrĩ. Sasa tunajiuliza, what is the image of God? Muhano wa Ngai nĩguo ũrĩkũ? How does God look like? Ngai akĩhana atĩa? Mũndũ Ngai rĩ, Mungu nĩ mũtumia ĩ? Ni mwanamke kana nĩ mũndũrũme? Ama ni mwanamume? Andũ a Ngai nĩ niĩ ndĩroria. Nauliza watu wa Mungu. Ngai rĩ, nĩ mũtumia ĩ? Kana nĩ mũndũrũme? Hallelujah. Maura wa upendo anasema Ngai rĩ, ati Ngai nĩ mũndũrũme kũringana na Maura wa upendo. Nĩ boy child. Ni boy child. Amen. Amen. Kwetu kwangu, kulingana na niĩ rĩ, watoto wangu wana classifying vitu mara mbili. Ciana ciakwa cigaga indo thĩinĩ wa ikundi. Kuna boys na kuna girls. Nĩ kũrĩ imwana na nĩ kũrĩ airĩtu. So kuku wa kihatch, koguo ngũkũ cia tũrĩkia matumbĩ rĩ, wananiulizanga boys ni wangapi? Manjũragia imwana nĩ cigana thĩinĩ wa ngũkũ ici. Sungura ikizaa, nayo thungura yaciara rĩ, wananiuliza ni boys ama ni girls? Makanjũria atĩrĩ, nĩ tũirĩtu kana nĩ tũhĩĩ? Rĩu na nyuĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, nĩ boy kana nĩ child? Na mimi nauliza vivyo hivyo. Mungu ni mwanamume ni mwanamke? Ni mũndũrũme ithe tiguo? Koguo inyuĩ aya ngĩrĩ, hivyo basi nyinyi wengine mwĩha, mko wapi? Atumia, kina mama. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, na Mungu akasema hivi, nĩtumbei mũndũ na tumuumbe mwanadamu ambaye anafanana na sisi, o ũrĩa ũhana o ta ithuĩ. Ndio unyite kiugo kĩu, mũndũ. Nataka ushike hapa, mtu, man, mtu. Ukisoma verse 27, wakithoma hau 27 alisema tuumbe male and female. Akauga ati tuumbe mũndũrũme na mũndũ-wa-nja. Koguo mũndũ rĩ, hivyo basi mtu. Okay, wamama wanakuwaga ni andũ? Atumia ni andũ? Yes. Maura, watumia ni andũ? Oh. Hiyo theolojia Maura atatufundisha. Anasema ni andũ. Auga ati ni andũ ya? No merunguru wa mũndũ. Watu walio chini ya mtu. Hallelujah. Amen. Naongelesha jamii. Ndĩrarĩria family. Maana Mungu aliposema nĩtumbei mũndũ, tondũ rĩrĩa Ngai augire wacha tumuumbe mwanadamu, mũndũ rĩ, he mtu ti mũndũrũme, si mwanamume, na mũndũ ti mũtumia, si mwanamke. Mũndũ ni roho. Mtu ni roho, spirit.
ndio ni roho. Na ndio Mungu aliposema tuumbe mtu anayefanana na sisi. Na nikio Ngai augire reke tumbe mundu ahana o ta ithuĩ. Alimaanisha tuumbe mtu ambaye ni spirit kama sisi. Augire reke tumbe mundu roho o ta ithuĩ. John chapter 4 verse 23 and 24. Johana 4:23 na 24. Biblia inasema God is a spirit. Maandiko makauga ati Ngai ni roho. Nimwanyita hau. Koguo ngoro Ngai ni roho ri. Kama basi Mwenyezi Mungu ni roho na aliumba mtu ambaye ni roho na ombire mundu o roho ri. Number 1, wa mbere ni kuga mundu ri, ni kusema hivi kwamba mtu ndakuaga hafi. Man cannot die. Mundu ndakuaga. Andu aya Ngai matiranyita. Watu wa Mungu hawelewi. Man cannot die. Mundu ndakuaga. Alipomaliza kuumba mtu, riria arikirie kuumba mundu ri, akaona sasa mimi ni roho, akiona na riu nie ndi roho, naye hawa watu ni roho, na watu aya nao no roho, na sasa ningetaka watawale, na ningienda maathane. Wacha niwatengeneze ufalme yao. Reke ndimathondekere kuria mariathanaga. Inaitwa dunia. Iwe gwetagwo thi. Na sasa juu hiyo dunia na tondu ucio thi ri, haiwezi tawaliwa na roho kama mimi. Ndingiathwo ni roho tani. Nitawatengenezea nyumba mbili. Ngumathondekera nyumba igiri. Nyumba ya kwanza, nyumba ya mbere ni hiyo Mwaura amesema inaitwa mundu. Niyo Mwaura auga atiriri itagwo mundu ama male. Mundu rume. Wa pili wa keriri, nitatengeneza nyumba ingine inaitwa female. Guthondeka nyumba ingi itagwo mundu mutumia kana mundu waja. Ni mwanyita? Lakini mwanadamu alipofanya dhambi, no riria mundu ucio acokiria kihia ri, Mungu akasema, Ngai akiuga atiriri, sasa hawataishi milele. Riu matigutura ningi tena na tene. Hii nyumba ya huyu mzee, nyumba ino ya muthuri uyu ri, yule mtu ambaye amekufa, mundu ucio urikitie gukua ri, sio huyu mzee. Ti uyu. I can assure you that. Ndamwira oma. Mzee Geshimo hajakufa. Muthuri uyu ti Geshimo ndakwite. Mzee Gadi hajakufa. Gadi ndakwite. Nyumba yake ri, wakati ilidhoofishwa sana na ugonjwa, riria irahinyiririo muno ni ndwari ri, Baba Mungu akaona, Ngai arona atiriri, achukue mzee, oe muthuri ucio. Kile tunaenda kuzika leo, kile twathi guthika muthenya wa umuthi, sio mzee, ti muthuri uyu, ni nyumba ya mzee, ni nyumba yake. Mungu amemweka mahali, Ngai amuigite handu, baadaye amtengenezee nyumba ya milele, haria amwakire nyumba ya gutura tene ambayo atakaa ndani ya hiyo mwili milele na milele. Iria egutura thiini wa mwili ucio tene ona tene. Na tuko na mtu mmoja, na twina mundu umwe ambaye amewahi vaa hiyo mwili, uria wanekira mwili ucio, ambaye amewahi kufa, uria wakwanakua na akafufuka, na akiriuka. Tuna ushuhuda, na twina wira ucio, maana maandiko inasema hivi, tondu maandiko ni maugite uguo, kwamba Yesu alipofufuka, atiriria Yesu ariukire, mwili wake ulikuwa umekuwa tofauti, ati mwili wake ni wagarurukite. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hii inafaa kuwatia moyo wapendwa, undu bati kumekira hinya muno arata, kujuana na Yesu, kumenyana na Yesu, maana hiyo tu tondu oguo ndio inaweza kutupatia mwili wa umilele, no guo gituhe mwili wa utura tene na tene. Haleluya, amen. Si Mungu awabariki sana. Amen. Ndarikia Koero dunio guthii uthome mucii. Koherethu tutasoma. Na Mungu andikite. Haya, andika. Koherethu andika. Koherethu 12. 12. Enda usome yote. Yothe kamuhari ka mbere nginya 14. Family, mujitie moyo. Family muhe hinya. Na mujuane na Yesu. Na mumenyane na Yesu. Maana hiyo tu. Tondu oguo tuli. Ndio inatupatia guarantee. Niguo uratuhe ati oma ya kujuana na kuonana na baba yetu, ya kumenyana na kuonana na ithe wanyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Si Mungu awabariki sana. Kayoro murathima muno. Kwaya muma na kindu. Kwaya ni mugo ifagite. Mutiuke. Haya, aini ukai. Nilikuwa nimepanga ninamaliza saa 8. Ufagite kurikia thaa 8. Kwa hivyo sijawaweka. Dimu na muiga ona hanini. Kwaya rugamai.
mainũke nĩguo mahuroke minaga na wĩra mũritũ ngwetereire Jesu ngwetereire Jesu nĩguo coke tarĩ arangĩri metagĩrĩra gũthere mathĩna manyingĩhagĩra ngerirĩria coke na ihenya ngakirĩrĩria nĩ kũmenya wĩra wakwa mathĩna manyingĩhagĩra ngerirĩria coke na ihenya ngakirĩrĩria nĩ kũmenya gwetereire Jesu gwetereire Weka pause kidogo. Jesu nĩguo coke tarĩ arangĩri metagĩrĩra gũthere tarĩ arangĩri metagĩrĩra rũcinĩ. Naomba tutulie kidogo nitoe mwelekeo huu. Yenda kumwira uria tugwika kuma haha. Haya wakimaliza. Ati kwa marikia nitaalika familia. Nigwita family, watoto wake, ciana ciake, wajukuu wa mzee na toshukuru twake na wote wa jamii. Na family yothe. Na kwa sababu ya huzuni na ntondo wa wegocio, kama ulikuwa umekuja ukaleta ya family member. Kama ulikuwa umeleta ya family member. Oko ni ukurehete mundu wa family no. Unaweza simama pamoja na yeye. No urugame nake nigetha urute wira ucio. Ukimaliza kuomba, twarikia kuhoya, jamii tutasaidiana. Family ntuguteithania. Tawapatia nafasi kidogo ya kubeba mwili. Nikumweka mwekega ukua mwili. Alafu ndugu zetu. Alafu nige ali ithe bitu. Ndugu zetu. Ali ithe bitu. Watachukua tukikaribia pale. Nimekuya mwili twakuhiriria hali uguo. Ndio tuweze kufanya dhabihu ya mwisho. Niga turute igongona ria kurikiriria. Nimesema hivyo ndio tujiandae. Ndaugo uguo nigetha tuote kwihariria. Katika jina la Yesu. Thiini wa Kristo Jesu. Atakaye beba picha. Uria gukua picha. Nipatiwe kijana yake ama mjukuu. Ni heo either mwana wake kana mwana wa mwana wake. Patiwe mjukuu. Ya mwana wake umwe. Nao watendakazi wetu watatubebea msalaba. Nao mashamazi nimegukua mudharafa. Tuendelee. Tuthi na mbele kwaya. Hakika Bwana Yesu atarudi na zawadi zikiwa mkononi, na atalipa kila mwanadamu sawa sawa na matendo yake. Hakika Bwana Yesu atarudi na zawadi zikiwa mkononi, na atalipa kila mwanadamu sawa sawa na matendo yake. Nikaona wafu wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi, na kila mtu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Wafu wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi, na kila mtu akahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Wale wote walio ndani yake, makaburi pia ikawatoa, kila mtu akahukumiwa pia ikawatoa. Wale wote walio ndani yake, makaburi pia ikawatoa, kila mtu akahukumiwa. Nikawaona wafu wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi, na kila mtu akahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Wafu wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi, na kila mtu akahukumiwa
sawa sawa na matendo yake. Ikiwa mtu wa kuonekana Kitabuni mle mwa uzima, atatupwa kwenye jehanamu, hiyo ndiyo mauti ya pili. Ikiwa mtu wa kuonekana kitabuni mle mwa uzima, atatupwa kwenye jehanamu, hiyo ndiyo mauti ya pili. Nikawaona wafu wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi, na kila mtu hatahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Wafu wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi, na kila mtu akahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Naomba sasa jamii na sisi wote tusimame, maana tutarudi kuketi. Kutoka baada ya maombi tutaelekea kaburini kwenda kulaza mwili wa baba yetu. Kwa hivyo nitaomba familia tufike, tusimameni tafadhali. Family kuhiririai, family nyo itwothe tukuhiriria family. Na andũ aya angĩ othe tafadhali tũrũgame. Familia tufike. And the pastors please. Good. Nitaomba jamii wafike. Wanapokuja nikaribishe John Maora arudishe shukurani. Jamii wanapokuja so that tukiomba ni kuelekea kaburini. Where is John Maora? Mũcokia wa ngatho John Maora tafadhali kuhiriria. Familia tufike. Okay. Asante. Asante. Marafiki tuliokuwa tumeleta hao wapendwa tusimame pamoja na wao. Aratara marehire family no tafadhali makuhiririei nigetha turute wĩra ũcio. All our friends, marafiki zote ambao walikuja kufariji jamii. Aramokire gushakana na family no. Karibu bwana John. Asante. Tena nirudie niseme mimi ndio naitwa Maura John wa Dhuku. Ningependa kurudisha shukrani za familia kwa ajili ya wale wote ambao wametushikilia kuanzia siku ambao tulipata msiba hadi mahali tumefikia. Tunajua kuna watu ambao wamejitolea kwa mali yao, maombi na pia ushirika. Tunasema mbarikiwe sana, Mungu awakumbuke katika kila jambo. Kuna kamati ambao iliandaa mambo haya yote. Wamekuwa kija hapa kila wakati kufanya mambo mawili matatu. Wengine wetu tumekuwa mbali kikazi lakini tumeweza kufika, ndio kukuta kwamba mipangilio imefanywa vizuri. Naomba Mungu aweze kuwabariki sana. Shukrani zetu za dhati kama familia, maana hatungeweza kufanya hili jambo tukiwa peke yetu. Nipenda kushukuru kanisa ambalo limekuwa hapa kila wakati na makanisa yote ambayo yameshiriki na yakaweza kujitolea kwa jambo moja ama lingine, hata kutufariji. Tunasema Mungu wa milele awabariki sana. Nishukuru kila mtu mahali popote ametoka akaja hapa, amewacha kazi yake. Muda huo ni wa dhamana sana, hata sio pesa, kama muda wa kuja kulia na sisi. Tunashukuru sana, tunaomba Mungu azidi kuwabariki. Wale ambao wametoka mbali, wametoka karibu, majirani zetu, wote mbarikiwe sana. Na mtu yote ambaye mahali popote amekuwa na kaweza kufanya jambo lolote ambalo maybe hatujaweza kulitaja, tunaomba mbarikiwe sana. Kuna wale ambao walihusika kutengeneza nyumba ya mzee hapa chini. Tutaki kuwasahau hata kabisa kwa sababu hatungeweza. Na hata wakati tumekuja tukaambiwa na wale watu ambao wamefika hapo kasema kwamba kidogo tunafaa kuadjust. Imechukua dakika 2 hiyo kazi ikafanyika. Naomba mbarikiwe sana sana. Hatuna maneno ya kutosha kuwarudishia shukrani. Nasema mbarikiwe sana. Nafikiri kila mtu angesimama hapa angerudia vile ambavyo ninasema. Kwa hivyo kubali kwamba mimi ndio nimetajwa hapa nije nisimame niwarudishie shukrani. Mchungaji wa siku ya leo, barikiwa sana. Wakati umehubiri kuhusu the spirit and the man, I think has been a challenge to everyone. Kwamba Mungu ameumba na ameumba mara mbili. Na hapo wale ambao wamesikiza mchungaji akihubiri, amefafanua jambo la maana sana ambalo wengi wetu hatujajua amesema namna gani. But wale ambao wamekuwa kifuata mchungaji, nafikiri it's an insight for every one of us. Amesema kwamba Mungu ameumba na kwamba ule Mungu wa kwanza hauendi mahali, maana Mungu ana retain. Ile ya pili ndio inakufa, ndio tunaona. So I don't know how to explain it.
But let me say the word was amazing. Kama watu wote wamesikia. Barikiwa sana. Asante. Si kila mtu ambaye ameketi hapa abarikiwe. Asante. Kila mtu amesimama na miguu yake kurudisha shukrani. Abarikiwe sana. Asante. Kwa sababu ya kutushikilia, mbarikiwe sana. Amen. Mtu yote ameingia katika hiyo gate kwa sababu yetu. Wengine hata hatuwajui. Mbarikiweni utu sana. Amen. Maneno hayatoshi. But Mungu anajua kila kitu ambalo umefanya, jambo lolote umejitolea kwa moyo wako, kutoka ndani ya moyo wako. Maana wengine wetu wasema kwa midomo, lakini ndani ni tofauti. Kama umejitolea kwa moyo wako, pokea hizo baraka. Amen. Mbarikiwe sana na Mungu na tumeshukuru. Thank you brother John. Asante sana. Naomba sasa wachungaji tukaribie. Sababu moja ya kuombea wapendwa gitumige mwege ya kuhoera family ni hii. Ni giki kwamba siku moja ati muthenya umwe tukitoka dunia hii tuma thiini wa thi ino tutoke tukiwa tumejuana na Yesu. Tukauma tumenyanite na Yesu. Maana hiyo ndio inaweza kutupatia hakikisho ya kuona mzee tena. Tondu ucio niguo ungituhe oma atiriri ntukona na baba witu. Jambo la pili, undu wa keri ni hii. Ni uyu tunawaombea kwa sababu sisi tutaondoka. Turamuhora tondu ithini tukuma guku. Na ninajua morning yenyewe tondu kiha kiu ri real morning is after we bury. Yukaga makiria muno thutha wa guthikana. Kwa hivyo tunawaombea Mungu huyo. Turamuhoera Ngai ucio. Kuna maneno Yusufu aliachia ndugu yake. Hari ciugo Yusufu atigire muru wa Ibrahim. Baba alipokufa aliacha ndugu zake mikononi mwa Yusufu. Tondu riria baba wao akuire atigire ciana ciao makoini make. Yusufu akafa, akashindwa ataachia nani? Hau Joseph akiuga atiriri, akawaambia, akimera atiriri, Mungu Ngai ri ni alioka kumurora, atakuwa akija kuangalia. Bwana asifiwe sana. Amen. Maana sisi tutaondoka when that emptiness tukibaki, ndio kila mtu anaanza kuona mzee alikuwa anakaanga hapa. Unaanza you relieve the moments. Niko. Na hiyo ndio inafanya watu waomboleze sana. Yes. Tunaomba kwamba wakati huo utakapofika, atirauria kinya yale, msisahau hiyo maneno nimewaambia. Mutakayona shugo ile toko mwira. Baba hajapotea. Ati baba dorite. Roho yake iko salama. Roho wake wi handu hega. Na nyinyi pia nitawashauri mjuane na Yesu. Na inigora ugo muhoya ati mumenye na Yesu. When that time comes, nigetha hira ruri yarikia gukinya ri, mtaonana na baba tena. Mukora na baba wanyu ringi. Bwana asifiwe sana. Amen. Naomba wachungaji tuwanyoshe mikono. Amen. Tunapoombea wapendwa hapa. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Amen. Ninakushukuru sana kwa sababu ya neno ambalo umenena na mioyo yetu. Amen. Na umetupa hakikisho kwamba mzee hajapotea. Bwana apokea sifa katika jina la Yesu. Amen. Ulipoona mzee ameteseka sana, Bwana wetu ulimchukua. Amen. Na Bwana ukatuachia tu mwili tuuzike, maana neno lako linasema, yes, katika mchanga tulitoka na mchanga tutarejea. Yes. Lakini Bwana nataka kuombea hao walioachwa. Mungu upeanaye amani, wapatie amani ipitayo amani zote. Amen. Katika jina la Kristo Yesu. Amen. Kilio chao Bwana wetu katika jina la Yesu kanene na wao. Amen. Na ukawafariji kwa maneno ambayo sisi hatuwezi kuwafariji nazo. Amen. Katika jina la Kristo Yesu tuachie amani ipitayo amani zote. Yes. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Amen. Naomba sasa one of the grandson or granddaughter achukue picha akae hapa mbele, and then the wanaume naona tuchukue jeneza tusaidiane, alafu hizo maua pia tusaidiwe. Pastor James ako wapi? Pastor James, chukua msalaba. Naomba usimame hapa. Labda hizo maua nzuri kujua kichwa iko pale ndani. Alafu unamukiri napangia wanaume pale wa kanisa ambao watapokea jeneza hiyo. Pangia tu wanaume kadhaa ambao watapokea jeneza hiyo. Haya, na nitaomba waimbaji tusimame pale nyuma ya wapendwa hawa tukiongoza nyimbo. Kuna hiyo wimbo imesema ile flori mwema. Waimbaji tafadhali, tutapeleka tu pole pole. Amen. Hari kuwetikagira hai. Haya, pole tu. Haya, pole ni mwana muno. Arata boka tunainania kwa ile kutenda kanisa.
marafiki, njooni majirani, wazee. Naomba tushirikiane zote tunaposikia baba Zena akisoma neno hilo kwa sababu ya jamii. Karibu. Atiriri ari na ari a ithe witũ nĩtũkwenda mũmenye ũhoro wa andũ arĩa makuĩte nĩguo mũtigaikare mũrĩ na kĩeha ta andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Amu nĩtwĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩakuire na agĩcoka akĩriũka. Ũguo noguo twĩtĩkĩtie atĩ rĩrĩa Ngai akarehe Jesũ rĩngĩ nĩakarehithanĩria hamwe nake arĩa makuĩte metĩkĩtie Jesũ. Ũhoro ũyũ tũkũmũhe rĩu ũringaine na ũrutani wa Mwathani. Ithuĩ twĩ muoyo, o ithuĩ tũgakorwo twĩ muoyo hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agacoka rĩ. Tutikahĩta arĩa makuire. Amu Mwathani nĩagoka kuma igũrũ agĩtanaga na mũgambo, nake mũraika mũnene nĩakanĩrĩra na karumbeta ka Ngai nĩgakahuhwo. Hĩndĩ ĩyo arĩa makuire me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka. Na ithuĩ arĩa tũgakorwo twĩ muoyo nĩtũgacokanĩrĩra hamwe nao itu-inĩ tũtũnge Mwathani rĩera-inĩ. Koguo tũgatũũraga na Mwathani hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũmwanagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo icio. Jamii, mjitie moyo na maneno haya. Nitaomba sasa wimbo iendelee. Naomba tupitie hapo. MC atatugai. MC atatugai. Asante, asante. Neno la Mungu linasema hivi wakati tunataramusha jeneza, naomba tutaramshwe polepole. I'm reading this for the sake of the family. Neno la Mungu linasema, but tell me this, since we preach that Christ rose from the dead, why are some of you saying there will be no resurrection of the dead? For if there is no resurrection of the dead, then Christ has not been raised either. And if Christ has not been raised, then all our preaching is useless and your faith is useless. And we, apostles, would all be lying about God, for we have said that God raised Christ from the grave. But then, that can be true if there is no, that can't be true if there is no resurrection of the dead. And if there is no resurrection of the dead, then Christ has not been raised. And if Christ has not been raised, then your faith is useless
and you are still guilty of your sins. In that case, all who have died, believing in Christ, are lost. And if our hope in Christ is only for this life, we are more to be pitied than anyone in the world. But in fact, verse 20, Christ has been raised from the dead. He is the first of a great harvest of all who have died. So you see, just as death came into the world through a man, now the resurrection from the dead has begun through another man. Just as everyone dies, because we all belong to Adam, everyone who belongs to Christ will be given a new life. But there is an order to this resurrection. Christ raised as the first of the harvest. Then all who belong to Christ will be raised when he comes back. After that, the end will come when he will turn the kingdom over to the Father, having destroyed every ruler and authority. Verse 25, for Christ must reign until he humbles all his enemies beneath his feet. And the last enemy to be destroyed is death. Glory to God. Tunakushukuru Bwana kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu ya matumaini ambayo umetupatia siku ya leo. Ya kwamba siku moja hata huyu kifo aliyechukua mzee, the last enemy to be destroyed is death. We give you all the praise and glory. In Jesus' name. Amen. Naomba tuondolee sasa mashine katika jina la Kristo Yesu. Alafu wachungaji, tafadhali naomba familia tuwapende wachungaji nafasi watupe mchanga, alafu nitawapatia special moment. Tunapatia nafasi. So wachungaji na wazee wa kanisa tuzunguke hapa kwa ukaburi ndio tufanye ibada ya mwisho. The family they can step back just one step behind. Alafu ndio tuwapatie nafasi wachungaji watatupa mchanga. Tukabega tugateri alafu family ma choke. So wachungaji na wazee wa kanisa tafadhali. Wachungaji na wazee wa kanisa wapewe mchanga. Tugateri na tuliakani gani maheo teri ndio tuweze kuwapatia. Chungaji tuchungulie mchanga. Arata tuhe family nafasi. Atugateri makuhirikia moya teri. Na magiroke haho wega. Wachungaji tafadhali na wazee tuzunguke tu hapa. Tuzunguke tu. Na tuliakani baha moya kuhirikia moya. Wachungaji na wazee wa kanisa. Maandiko inasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Baada ya Adamu kufanya dhambi, Mungu akatoa amri hii. By the sweat of your brow you will have food to eat until you return to the ground from which you were made. For you were made from the dust, and to the dust you will return to them. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru jina lako takatifu. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia Mungu, kwamba tumerudisha mwili kwenye mchanga katika jina la Yesu. Tunaomba kwa sababu ya jamii hawa uwatie nguvu Bwana, wanapokuja kutupa mchanga kwa sababu ya kumzika baba yao, kwa sababu ya kumzika anko wao na kuka wao. Baba, tunawaombea nguvu kutoka mbingu. Wakati tunapoachana na huduma hii Bwana, tunapoachana na mwili huu ambapo unaketi kwenye mchanga, kutoka siku ya leo Baba wa mbingu, tunaomba kwamba mwili huu Bwana usiwatokee watoto hawa, mwili huu Baba usitokee jamii hii, mwili huu Baba kivuli chake kisitokee watu wa maeneo haya, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Baba, tunaachanisha roho ya huyu aliyekufa pamoja na kila mmoja aliye hai katika jina la Yesu. Asante kwa sababu tumefanya hivyo kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba. Amen. So nitaomba sasa wachungaji na wazee wa kanisa waondoke, alafu jamii hata marafiki tuwapatie familia nafasi. Naomba waumiwe mchanga, wapewe mchanga. Nani atawapatia mchanga? Jamii wapewe mchanga, all the children, all the relatives, familia wapewe mchanga. Nitawaelekeza vile watatupa. Shana family
nĩ kwĩrĩria hamwe tĩri kwĩrora tũgwĩka hamwe bamĩrĩ kwĩrĩria itũra ya tĩri nĩ maheo tĩri mateithĩrĩrio nĩ makuhĩrĩrie bamĩrĩ na mateithĩrĩrio nĩ mateithĩrĩrio bamĩrĩ nĩ maheo mũtĩri othe nĩ makuhĩrĩrie naomba tutupe 1 2 3 tutupe tupeni sasa family KTL 1 2 3 KTL family asante tutupa unarudi nyuma ndio huyo mwingine apate nafasi maana tuko wengi asante thank you asante huyo ametupa oreje tena nyateli KTL Lucy KTL tafadhali Brian Lucy tupa Lucy tafadhali KTL Lucy KTL tafadhali tupa mchanga kama kuna mwingine hajatupa apewe nafasi. Thank you very much. Sasa tunaweza ondoka nyuma, familia wakitupa warudi nyuma ndio wengine waweze kutusaidia. Maiki ateri ni mashoka hanini family tafadhali tuwasaidie jamii warudi nyuma, wasaidie tumekuja hapa kuwasaidia, kwa hivyo wapewe nafasi tuwasaidie. Dada yetu Lucy tafadhali mtupe tu Lucy tafadhali tupa tu kama ishara ya kupatia baba yako kwa heri katika jina la Yesu. Asante Mungu awabariki sana. Thank you. Kwa familia ambaye hajatupa apewe nafasi. It's your time. Family members hapa unapata kujisikia tafadhali. Asante family members. Asante na hiyo kijiko. Nani hiyo kijiko isimulie. Asante tuombe tuwasaidie. The family, marafiki wenye tulikuja kuwasaidia tuwaondoe. Wababa wengine wakuoni msaidie huyu. Alafu sisi wengine tuendelee sasa kutupa mchanga. Wimbo iendelee tunapoendelea kutupa mchanga. Asante.
Yeah.
itaendelea vizuri na nitwarikia kuthika mũrũ wa ithe witũ na kĩhurũke ũhoro. Ndĩrenda tũingĩ na ihinda rĩa kũigĩrĩra mahũa. Hena ihũa rĩho rĩa mũtharaba, ngũria athuri a kanitha moke nĩgetha twambĩrĩrie na ihũa rĩrĩ rĩa mũtharaba. Wazee wa kanisa wanaweza kuja tuwekelee ihua pamoja mchungaji. Turudi nyuma kidogo watoto. Turudi nyuma kidogo. Haya, tukoregerera uguo. Asante sana. Ngai amũrathime mũno. Ngai amũrathime mũno. Ũkũria ciana ciake ciothe ciũke nicio cikũigĩrĩra rĩa ngoro na rĩo rĩu rĩngĩ nĩtũgũka tuothe tũkũigĩrĩra ũguo arĩa othe maramwĩta guka nĩo mekũigĩrĩra ihũa rĩu rĩngĩ. Ũguo ciana ciake iria ci haha hakuhĩ iria ikũhota gũka moke ihũa rĩrĩ rĩa ngoro iko hiyo maua. Watoto wake walio karibu wale me hakuhĩ nĩmoke manyitanĩre ihũa rĩrĩ na rĩo rĩu rĩngĩ tũgũka tũkorwo tũrĩnyitĩte. Aya ciana ciake ukai mũrĩnyite ukamũnyite. Aya na ukubali Legio Flora wĩtĩkire fathainĩ rũu nĩ athiĩ na mũtikona na rĩngĩ ũreke ngoro yaku irekererie. Tũnyitanĩre ihũa rĩrĩ Flora pamoja na hao wengine tunyite tuithie onacio ngĩkuhĩrĩria imuhutie ũguo nĩgetha tũingĩrĩre na twĩtĩkĩre nĩ baba witũ tũraigĩrĩra ihũa rĩake. Thengio mũno na Ngai aromũmĩrĩria na mũhe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Asanti, mwĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na tũgĩe na atumia megũka tafadhali matũteithĩrĩrie nĩgetha mateithĩrĩrie kũmeheria na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ũguo acio angĩ maramwĩtaga guka Asante. Rĩu aya ũngĩ othe maramwĩtaga guka moke manyitanĩre ihũa rĩu nĩ mũrendete guka wanyu no rĩu mwĩtĩkĩre atĩ rĩu mũtirĩũkaga mũkamũkora. Tũtware ũguo kahora tuigĩrĩre ihaha. Aya tukubali tuweke tupeleke tu na mkubali muachilie thĩinĩ wa ngoro cianyu mwĩtĩkĩre atĩ guka wanyu nĩ athiĩte. Rekei tuigĩrĩre tuwe na watu wa kuwasaidia tafadhali. Kina mama tutaithĩrĩrie ciana ici tafadhali. Asante, wachilia sasa. Wamboi wachilia. Asante, tuwe na wamama watakusaidia kuchukua. Asante sana. Ngai wa muoyo mũrathime na Ngai wa muoyo aromũhe hinya na mwĩyũmĩrĩrie na mwĩtĩkĩre guka nĩ athiĩte, baba nĩ athiĩte na tũtikamuona rĩngĩ na twĩtĩkĩra kũmĩrĩria Ngai no egũtwĩka wega. Asante, nĩ twathiĩ na nĩ twarĩkĩrĩria wega. Rĩu kwenda tũhoe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Twacoka twahoya nĩ ngũria MC nĩ kũgĩa ciugo igĩrĩ ekwaria. Kwa hivyo hebu tuombe katika jina la Yesu. Ngai mwega na mũtugi rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa ũthingu nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ watũheire mũthenya ũrĩa wetire baba witũ nĩgetha ahũndũke nĩgetha acoke rũkũngũ-inĩ na wĩra ũcio nĩguo twarĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũrĩithĩtie ũgatũmenyera. Nĩ tũkumagara kwĩ megũthiĩ kũraihu mathiĩ na ngari ona arĩa megũthiĩ gũkuhĩ na magũrũ Jehova mũtũũra muoyo. Ngai ithe witũ nĩ twamahoera tha cia rũgendo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũretĩkia nĩ ũgũtwarana nao Mwathani na nĩ ũkũmakinyia ciikaro-inĩ ciao. Nayo bamĩrĩ ĩno twamĩtiga moko-inĩ maku. Wee ũiguagĩra andũ tha ũromaiguĩra tha na ũhonie nguraro iria igurarĩte ngoro-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Ngai amũrathime, Ngai amũtware na thayũ na amũtware wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Karibu MC. Thengio mũno nĩ ũndũ wa igongona liziacoka thutha. Ninauliza wachungaji wote na wazee wa kanisa tutaenda pale kwa Evantas, kwa mchungaji Evantas. Haya, amekokia tufikireirio. Kuna laini ile haya, kuna laini ya wazee
ile laini iko pale ni ya wazee wote, na laini nyingine ni ya wamama wote. Mkigato tigere hiyo tafadhali. Wajeni tuombee tushukuru kwa sababu ya chakula. Basi asanteni. Ya, wachungaji tuenda pale kwa evangelist na wazee wa kanisa, wachungaji wote. Twende kile tuwawekea haya. Kwa hiyo ni wale wengine waamke ndio tano kwa hiyo sana. Wadumera hata ajoto ukale na maembe kesho. Talini. Acha kwa ndio. Wakakwaje? Ayama wakakwa. Atumia wewe mbele kwa yote ile sami. Na kama la kutegemea tu haya. Mama kwega kuraga, gina wega kaya dano tugasemania. Gukira ngaigua maithori makwa maiteka, ndahũra mbica ĩno andũ aitũ ĩkarega kuma, kĩndikona baba witũ mũciari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩra ũgeni ũtagacokwo,